Ũgeni nĩgetha twamba na wahunjĩra ngũharĩrĩirie moke makũnengererie kiugo kĩa Ngai o hamwe wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire, tondũ tabarĩra ĩno tũmĩtaga kesha nginya ciĩhande thaa 7. Nawe wĩ harĩa ũrĩ ũkandũmĩra message kwĩ namba ya 21182 kũrĩa gwa Kameme TV Kenya, ngagĩkũnyita ũgeni ngakwĩra karibu sana sana, ana page-inĩ ya Martin Janet HSC ngakũnyita ũgeni ngakwĩra karibu sana. Twambararie rĩtwa rĩa Jehova tũmwĩre nĩ agĩrĩire na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ndoka ndĩharĩrĩirie na timu ya Kameme TV ĩrĩa niĩ Martin wa Janet ndongoragia, na nĩgetha nawe ũkaigua wĩ mũrathime, ũkaigua nyĩmbo njega, ũkaigua ahunjia ega megũkũrehera kiugo kĩa Ngai. Oroho kambuni iria cikoragwo citumagarĩtie thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũgaciĩkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩgetha ũkaigua ũndũ mwega ũgagĩtuĩka wa gũteithĩka. Ũguo kuhĩrĩria na wĩre arata aku ũmũthĩ Martin wa Janet nĩ wocio nĩoka noka eharĩrĩirie, na ũgĩkona mũndũ ehumbĩte nguo cia jeshi nĩ eharĩirie kũhũrana na adui yote ama saitani yote anaweza kuja hapa arete hii nyokonyoko. Nĩ tondũ wiki ĩno nĩ ĩkoretwo ya maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na tũkĩra mwathani rehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani tũragwĩtia thayũ mĩena yothe yumaga huho, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũretia, tũrera mwathani atũhe thayũ ũrĩa umaga igũrũ kwĩ Jehova Shalom, na tweka ũguo maũndũ magakorwo marĩ mega. Pastor Tito wa Beth, Yes. karibu sana. Thengio mũno. Mere nĩ tuoka. Nĩ tuoka na ithuĩ. Amen. Nĩgetha tũgoce Ngai. Na tũmwambararie. Ona gũtũtua matigari ma ũmũthĩ. Tondũ wiki ĩyo kũrĩ andũ mahurũka. Sure. Ithuĩ ti kwagĩrĩra. Nĩ tha cia Ngai. Nĩguo. Na njokerie Ngai witũ ngatho mũno. Yes. Ona nĩ gũtũhe rĩera nĩgetha tũmũgoce. Nĩguo. Na ũmũthĩ ndĩna ngeithio igĩrĩ tu. Nyambe ngeithie Pastor Maina wa kũrĩa Kĩrĩmĩri. Mũndũ ũgwĩtwo Birishiba. Na njoke ngeithie Pastor Alpha wa harĩa Kimbo. Wa mũico nĩ Pastor Gakure wa kũrĩa Karimoni. Ngai witũ ameke wega na manjĩrie kĩgoco rĩ. Makomaga twarĩkia. Thank you. Amen. Asante sana ndu akũmanyita ũgeni na arĩa othe on behalf ya andũ acio othe othe arata aku, karibuni sana. Thank you. Royce Moi, karibu sana. Asanti. Wiki yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Ĩkoretwo ĩ njega. Ngacokeria Ngai wakwa ngatho. Ngaiga ta Pastor Tito ti kwagĩrĩra njagĩrĩire, no nĩ tha ciake citũmĩte tũkinye haha. Amen. Tũcoke twĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ ithuĩ twĩ ta team Martin Janet nĩ atũhete mĩhũmũ ya muoyo, nĩ gũkoretwo na mbara, no ye nĩ atũgitĩrĩte nĩgetha tũmũgoce ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngeithie mamu witũ e kũrĩa Banana, nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera na my dad e Meru, na family yothe ya John Jays na Kish wa Muthoni maikare tuned, tũgoce Ngai hamwe. Amen. Yes. Asante sana Apostle Job. Ĩĩ no njamba ya Kĩrĩnyaga. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega. Karibu sana. Ndĩna thayũ wa Ngai. Karimeli no tũrahunjia Ngai. Kũrĩa Kũrĩa Ngai Rũirũ. amũheire nĩgetha andũ a Ngai magathiaga kũhoya. Mahoyagĩre kũu na mathaithagĩre Ngai kũu. Yes. No tũratungatĩra Ngai tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Yes. Harĩ andũ manjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka Na mũno. manjĩra atĩ mũkoragwo mwĩ hamwe mũno. Ngageithĩka. Wa mbere nĩ Ngatĩa Ngai. Mũcaina. Mũcaina Mũhahi Master. O ũrĩa ũmwe. Na wa Karĩndĩ. Okay. Na Mwangi Zakayo. Wow. Sirobonyeza. Wow. Manjĩra njũke kũgeithie mũno na Madam CJ, CJ. Acio nĩ arata akwa othe. Harĩa muma nao. Mageithĩke. Asante. Amen. Twoka tũgoce Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Yes. On behalf ya she Kiki Mwaxi, fanya hivi, utapatiwa microphone baadaye. Oh wow, student umuthi reke ahuruke nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ikana nĩ atĩa? Nĩ kĩgerio. Noguo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kwĩna nĩ aheirwo kĩndũ twetaga rĩa twathomaga, he kĩndũ twaheagwo ũtukũ tũgeka homework. Yes, Homework. gwethaga kiugo kĩu homework. Rĩu student nĩ erirwo ahuruke. Na nĩ areka. Homework nĩ nene. Nĩ areka. Nĩ areka mwaka ũyũ. Na nĩ nene mũno. Na ĩyo yahota gũkorwo atĩ ndangĩhota gũkorwo e haha tondũ nĩ ya mathaa maigana. Arohetia gweka mwe. Na tondũ kĩgoco nĩ kĩa mathaa matatũ rĩ. Rĩu twakĩona ahurũke ha. O mathaa mau matatũ rĩ. Arĩkanĩrĩ na homework na ithuĩ na kĩgoco. Ati ũndũ ũngĩ. On behalf ya team itongoretio nĩ Sami Wandarama, asante sana. Samki, asante sana. Wow, thank you. Ũmũthĩ katĩka mũno twĩna my brother wĩtagwo Aniko. Aniko. Niko, oh sorry. Etagwo Niko. No ũndũ ũmwe. Kũmwĩtĩte Aniko, etagwo Niko. Nĩ Aniko wa mũndũ. Tahũra ngĩtĩ o wega. Niko. Horera hau, bas. No akĩmĩigua, etagwo Niko. Ndani ya nyumba. Ũmũthĩ mũmbe Mũndũ ũgĩtwo Mboya. Ĩĩ, wa Mũmbe. Harĩa rĩ, reke arute wĩra wake. Nĩ arutĩte Rĩu wĩra. Nake Niko nĩoka hau nĩgetha akorwo akĩmũrũgamĩrĩra. Kabisa. Thank you, Nico, asante sana. Haha thutha twĩna mũrũ wa bass. Yes, ũcio arurumagia bass ĩkaruruma ũkaigua nda nĩ yaruruma. Ke mũthuri nyũmba. Rĩu nake the baba yao ũrĩa tũkoragwo nake gũkũ etagwo Mwangi the teacher. Yes, rĩu ũmũthĩ egũteithia mũndũ ũgwĩtwo Niko tondũ ekũmwĩkĩrĩra maua maua. Kabisa. Ĩtagwo maua maua. Ũkaigua rwĩmbo nĩ rũrekĩrwo kĩndũ gĩtagwo maua maua. He ũndũ rũraima wega. Nĩgetha ũikarĩte hau nyũmba ũkaigua hĩ, he kanyamũ kangĩ waigua na hau. Rĩu Mwangi e hau nĩ tondũ wa wĩra ũrĩkũ? Asante sana, thank you very much. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ, na ndinagĩũka moko matheri. Ndanengererio mbeca baribari ciringi 300,000 gwĩ paybill namba ya 919155. Geria mũnyaka wa ciringi 300,000 gwĩ paybill namba ya 919155, account nĩ K. Kwĩna bonus ya ciringi 20 na kwĩna andũ 20 ithaa rĩrĩ, ithaa rĩa kerĩ andũ 20, ithaa rĩa gatatũ andũ 20, na oho o mũndũ ũmwe 300,000 matatũ matatũ. Geria mũnyaka, paybill namba nĩ 919155, account nĩ K, ũtũme 99. Nĩ nani Martin wa Janet, mũndũ ũmwe 300,000 thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Geria mũnyaka ũcio nĩgetha ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra gũkorwo gĩkombora 300,000. Asanti sana nĩ tondũ we ũkũgeria mũnyaka. Njikĩria nani nĩ gũkorwo kompyuta yakwa ĩkĩnjĩra mũhotani wa ciringi 300,000. Andũ nĩ aingĩ mũno ndona me mĩtambo-inĩ ithaa rĩrĩ rĩa kesha. Mũndũ ũgwĩtwo Mũirũrĩ wa Bungoma, asanti sana. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Njoroge kuma kũrĩa gwa Ndende Rũgairo, kũrathima na ũkanjĩra kanitha wa People's Church wakija Kagio, tuko tuni sana. Keva Kinyozi, uko tuni sana, Ngai kũrathima. Mũndũ ũgwĩtwo Buthia Buthia endagia mũthanga na akendia mahiga na etuni sana na nĩ mũkũrinũ witũ twendete, asante sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo Hana arĩ kũrĩa ndagurĩte aranjĩra Martin, tuko tuni sana, tunangoja kĩgoco ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ithaa rĩrĩ ndagĩka 15 twĩna interview kana twĩna kambuni ĩmwe ĩtagwo World Start. Angĩkorwo we nĩ wendaga gũthiĩ kũrĩa UK, Canada, horera oro hau Brazil. Angĩkorwo wĩna mũrata waku wendaga gũthiĩ wĩra Canada, America, UK, kana wĩna mũrwaru wa ũrenda gũthiĩ kũrĩa India na nĩ agĩte njĩra o yothe, twĩna kambuni ĩtũrũgamĩrĩire ithaa rĩrĩ ĩtagwo World Start ĩgũkorwo ĩgĩtũnengereria ũhoro wega. Nĩ mbere twarĩkia kwĩna nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ nĩ tũcoke tũcokererie gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũĩ. Twĩre mwathani wega nĩgetha twambĩrĩrie na rwĩmbo ruga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwanĩrĩra na mũgambo mũnene. Twĩre mwathani wega. Mwathi, twagũtĩĩa, nĩ twoka tũkwambararie, tũkũnengererie ũgoci. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwaku mwathani. Arĩa othe mekũrũthikĩrĩria ona kiugo gĩkwario thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, ũka wĩke ũndũ mwerũ. Mũndũ mũrwaru ũromũhonia, ona mũndũ ũrahinyĩrĩrĩka ngoro yake thĩinĩ wa kĩgoco-inĩ gĩkĩ ũromũhonia. Honia bũrũri kũgerera kĩgoco gĩkĩ. Ĩka ũndũ mwerũ kũrĩ mũndũ wothe ũratwĩrorera. Mũndũ wothe ũtwĩroreire haha nena maũndũ aragirĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake through kĩgoco gĩkĩ kĩa rwĩmbo rwaku mwathani, nĩ tondũ nyĩmbo ici tũkũgoca nĩ ciaku. Reke wega waku wĩkĩke. Twahoya wega waku ũtũtongorie nginya thaa 7 thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo twana twetĩkia. Amen. Twende. Mũthenya ũyũ ũmũthĩ nĩ ngwanĩrĩra na mũgambo mũnene ndĩna gĩkeno nĩ rwĩmbo ndĩna Jehova Ngai tondũ ũtũma ndũrũe ũkĩhonokie. Rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ na ũndũ wa thakame atũrũme nduĩkĩte mũrai ũthamaki wa Ngai ngariri na gĩkeno hamwe na Jesũ. Jesũ atũmire kũgarũrũke na mũtũrĩre wa ndũire ũkĩgarũrũka na rĩkĩrĩ. Itarĩ na gĩkeno ngĩgĩra nakĩo. Rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme, nduĩkĩte mũgai ũthamaki wa Ngai, ngariri na gĩkeno hamwe na Jesũ. Ngwatanĩro nĩ tũkuitwo na Ngai. Tũkagĩa na kĩrĩko na mwene hinya, gũtirĩ hinya ĩkũnaga nduma, ũngĩnyitithia tondũ ya mwana niĩ. Rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme, nduĩkĩte mũgai ũthamaki wa Ngai, na riri na gĩkeno hamwe na Jesũ. Nacio thũ ciakwa ingĩ ngacũkĩrĩra. Ndigana njĩra mwene mũhingũre, Jehova nĩatũma thũ ciakwa ihurunjuke, nacio ciothe ciũrĩre njĩra mũgwanja. Rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme, nduĩkĩte mũgai ũthamaki wa Ngai, ariri na gĩkeno hamwe na Jesũ. Jesũ atũmire kũgarũrũke. Mũtũũrĩre wa ndũire ũkĩgarũrũka, itarĩ kĩrĩgĩrĩro ngĩgĩra nakĩo ningĩ, itarĩ na gĩkeno ngĩgĩra nakĩo. Rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme, nduĩkĩte mũgai ũthamaki wa Ngai, ariri na gĩkeno hamwe na Jesũ. Nacio thũ ciakwa ingĩ ngacũkĩrĩra. Igerera njĩra mwene mũhingũre, Jehova nĩatũma thũ ciakwa ihurunjuke, nacio ciothe ciũrĩre njĩra mũgwanja. Rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme, nduĩkĩte mũgai ũthamaki wa Ngai, na riri na gĩkeno hamwe na Jesũ. Jesũ atũmire kũgarũrũke. Mũtũũrĩre wa ndũire ũkĩgarũrũka, itarĩ kĩrĩgĩrĩro ngĩgĩra nakĩo ningĩ, itarĩ na gĩkeno ngĩgĩra nakĩo. Rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme, nduĩkĩte mũgai ũthamaki wa Ngai, ngariri na gĩkeno hamwe na Jesũ. Ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Kĩndũ kĩaga kĩgoro. Nakĩo nĩkĩga ĩgetagayo, kwarũmeya nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Message nyingĩ mũno ta Bishop Samuel kuma kũrĩa saba saba. Thank you mũno baba witũ, Ngai ũrokũrathima na wĩke maũndũ mega na ũgakĩnjĩra mweri 30 nĩ mwakorwo na anniversary tene, anniversary nene mũno ya kanitha kũrĩa gwĩtagwo saba saba. Na thank you mũno, ndakĩoheka haha nĩ mũthenya wa mweri 29 nĩguo Martin wa Janet aragĩtwara ciĩtagwo mbũri. Nĩ mbũri. Ĩĩ, nĩguo ndĩragĩthiĩ kũrĩa matangi gũtwara mbũri. Ĩĩ, tondũ thirĩ ũtakĩrĩhwo rĩ, No waguo. No ũcio twakĩrirwo. I mean, Na mweri 29 niĩ Martin wa Janet nĩgakorwo na ũthoni kũrĩa gwĩtagwo matangi. Mbuzi mbuzi. Mbuzi mbuzi. Sithie kwa Ipeleke mbuzi, hiyo mbuzi. mbuzi. Yes. Eh? Mbuzi taking kai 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 ũgire nĩ kĩũndũ kĩrĩa nĩ ũrire. Nĩkĩ wakĩũria maiki ya job we? Wamenifanyia ile kitu. Yes, rĩrĩa tũraria ũhoro wa mbuzi mbuzi. Matikuga atĩ nĩ mbuzi taking. Na nĩ Mbuzi wĩ thiri taking. ũtakĩrĩhwo rĩu we nĩ njũĩ mũtumia waku nĩ wagĩtwarirwo no korwo no mbũri igĩrĩ. Thirĩ ũtarĩhwo rĩ, Ĩĩ. no wakang'u wakang'uta. Ĩĩ. Na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ arĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra nĩ ũndũ wa mweri 29, nawe ũngĩenda kũnyitĩrĩra wĩ hau ũguo nĩ kũrĩ andũ maigaga niĩ Martin wa Janet ndĩ kũraihu mũno. Na Yes. nĩngwendete. Na nĩ ngwendete, nyendete wini waku. Nĩ ũtũrathimaga. Nĩ ũtũrathimaga. No tũkũhe No nyende mbũri. gũikĩria mbũri yaku onokorwo Kana maĩ. Kana maĩ. Kana By the way, gũka- nĩ gũkanyuo maĩ. Thota. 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 Kanyuo thota. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo tent. Na rũhĩa. Rũhĩa. O, mbũri cina hĩa. Mbũri cina hĩa. Ĩĩ. Nĩ ũthoni wa mũkũrinũ. Ona rũhĩa rĩ. Either nĩ ũthoni wa mũkũrinũ Kwĩna kana wa rũhĩa. mũndũ. Rũhĩa rwĩkuo no rĩu rĩ. No nginya. Ndaya gũtangatha akũrinũ marũrũngane. Nĩ moke. No ndĩkĩnyuagwo nĩ andũ No othe. kwĩna ruo. Nĩ athuri. Rũhĩa. Kwĩna ruo. Yes. Kwĩna ruo. Ona kwĩna mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio toothpick. Yes. Rĩu mũndũ gwĩtwo Royce Mwangi. Oigire. Nĩkĩ microphone ya Royce Mwangi ĩtararia? Ĩraria. Nĩ Ĩraria hurũkire. ĩ thima. Nĩ hurũkire. Ndiramenya nĩkĩ ĩrakũnũha. Ti wega, ti wega. Ona ithuĩ ta bandi rĩ. Ta rĩu bandi ĩno. Rĩu tũgakorwo tũkaroka tene. Tene mũno. Twethe kĩrori, twethe kĩrori kĩa Ruasco. Ĩĩ. Tũite maĩ barabara. Yes. Wega. Ĩĩ. Nĩgetha mũnene agĩũka rĩ. Ĩĩ. Akore kũndũ kũharĩrĩku. Ta rĩu Mwangi wa keyboard. Yes. Araigire soda yothe ĩkanyuo kũu. Nĩ we. Yake. Mwangi ũramwona wa keyboard. Gũtha, gũtha andũ maigua ndũrĩ itherũ. Ta mĩgũthe. Ai, ai. Nĩhoririo. Ndiramenya nĩkĩ mũndũ wa sound. Nĩtunyirwo mata. Haya, Mwangi wa keyboard araigire soda yothe ĩkanyuo kũu. Nĩwe ũkarũgamĩrĩra. Yes. Nake Tito wa Bethi aramuma thutha. Yes. Araiga soda yothe ĩkarũgamĩrĩrwo kũu. Yes. Nayo ũkagũra. Kabisa. Samki, Nake kachumbari. mũndũ ũyũ to C. Yes. Kachumbari. Mena Royce Mwangi. Yes. Kachumbari. Maraiga gacumbari. Na tũthibĩkĩ. Na Na toothpick. toothpick ciothe. Yes. Nĩ ũndũ wa kũruta nyama. Samki rĩ. Ehe. Ngũkũ cia thuri rĩ. Ngũkũ cia thuri Samki. Nake mũrũ wa Besi. Ũcio rĩ. Nĩ Saudi. Saudi. Saudi yothe ĩgakorwo mũthenya ũcio. Yes. Nĩwe mena mũndũ wĩtwo Niko. Yes. Na mũndũ wĩtwo Sami wa Ndarama. Merutĩire maũndũ mau mothe. Apostle tũmwĩhokeire mahoya. Apostle Nake Apostle Job, we, ti gũthaka na mũndũ ũyũ. Mũthenya ũcio rĩ. Mũthenya Mũthenya ũcio nĩ wa gũkena, brother. Ahoi rĩ. Yes. Mũtungatĩri Bishop Jane Kĩng'ori agakorwo kũu. JJ Gĩtahi mũtungatĩri. Yes. Ndũra wa Rũingĩ. Aha. Rĩu, atungatĩri acio othe rĩ, makaruta wĩra ũcio. Apostle Mũndũ wĩtwo nake. Pastor Mwangi Zakayo. Zakayo. Kĩongo wa Panties. Kĩongo wa Panties. Maina wa OTC. Bishop Samuel wa kuma kũrĩa Sabasaba. Maina wa OTC. Yes. Dani. Ahunjia aingĩ mũno Reverend Dani. Yes. Magakorwo kũ World Start. Yes. Ona kambuni ĩno ĩratũrũgamĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Ona mũtungatĩri ũgũka haha etagwo Royce. Royce. Yes, ti Mwangi. Etagwo Royce. Wa kanitha wa GCC. Eheria Martin Mwangi. wa- Ndikwenda Martin wa kũgweta Top nũ. Gear. Royce wa GCC. Yes. Royce wa Rose. GCC. Rose. Royce. Rose. Rose. Oh, Yes. Rose. Rose, sorry. Yes. Rose wa GCC. Kwĩ Yes. Royce. Na Na Rose. kwĩ Rose. Rose. Na kwĩ Rose. Rose nĩ ero. Rose. Royce nĩ ara. Rose. No, Rose nĩ ara. Oh. Rose nĩ ara. Ehe. Rose. Rose nĩ ara. Rose nĩ ara. Na Royce nĩ Royce ero. nĩ L. Royce nĩ ero. Nĩ Good. kĩeiga. Rĩu Rose nĩ aroka haha wa Kĩigaga. GCC na nĩ ũmwe ũgakorwo ũkĩamũrwo mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio wa 29. Ĩĩ, nĩ agakorwo akĩamũrwo, nĩ egũtũtarĩria nĩkũ. Na mena event organizer. No rĩu rĩ, anjĩrire akamba gũka, acoke athiĩ akamũrwo. Aya. Na mena Somarebo. Na mena Somarebo. Asante. Rĩu he mũndũ ũkũnjĩrĩte atĩ Martin wa Janet, namba ĩrĩa ũngĩra tũgũsupport nayo. Ĩĩ, na ti kũhũra, no ũikie uge atĩ niĩ nĩ ngaheana 1000 ya maĩ, nĩ ngaheana irĩti 5 cia soda, nĩ ngahoyana tent ya mũthenya ũcio, nĩ ningũrũgamĩrĩra angĩkorwo nĩndete Martin wa Janet. Nĩngaheana mbia cash. Nĩ ngaheana mbia cash. No ũikie, no ũikie kwĩ namba ya 0 ĩ kayora 0727 22 8877, na nĩ yakwa niĩ. No uge kahora. Oh, sorry. Ĩĩ. 0727 22 8877. Ndĩmĩcokere. Cokera rĩngĩ. 0727 22 8877. Na ti flashback. Ĩĩ. Na Kĩrĩa ũririkane- ũngĩenda gũikia rĩ, ikia namba-inĩ ĩyo. Na uririkane atĩrĩrĩ matũ. Yes. Nĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ ĩroka, tiga ĩno ya rũciũ. Rĩu tiga ĩno ya rũciũ. Ĩno ĩngĩ ĩroka. Nĩwe ĩngĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Haya, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũ. Ndĩrenda tũingĩrie kambuni ĩtagwo Worth Start, na itanamĩingĩria ngũririkanie ndĩna ciringi 300,000, ndĩna ciringi 300,000. Paybill number ĩrĩa ũkũgeria ciringi 300,000 nĩ 919155. Paybill number ĩrĩa ũkũgeria ciringi 300,000 nĩgetha ngũikĩrie 300,000 nĩ 919155. Account nĩ K. Ũtũme 99 nĩgetha ngũikĩrie 300,000 mũndũ ũmwe, na 20,000 andũ 20, maũndũ makorwo marĩ mega. Asante sana inyuĩ mĩtambo-inĩ, Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Na we nawe wendete rwĩmbo rwa Martin wa Janet, we ũiguaga ũkĩrĩrĩria ũini wa Martin wa Janet, we ugaga atĩ niĩ nyĩmbo cia Martin wa Janet ndĩciendete mũno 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 mũno, hatirĩ ũndũ ũngĩka tiga gwĩkĩra rũgambi rũrũ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Hena rwĩmbo ngoretwo ngĩtio mũno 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 atĩ kwĩna andũ marenda kũrwĩkĩra skiza nĩgetha arata ao makaigua rwĩmbo rwĩtagwo Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, nja-inĩ ciaku ngũkana ũgoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho. Ndona ũrĩ wega ũmenye nĩ ngenete. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. We nĩwe ũĩ mũtwaranĩte na Ngai ũyũ atĩa atĩa mwaka ũyũ wothe kuma mĩaka ĩrĩa waciarirwo. Mũciĩ waku, wĩra waku, we nĩwe ũĩ mũtwaranĩte na Ngai atĩa. No wende arata aku maigue rwĩmbo rũrũ rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha makaigua kwaria ma Nĩ tũtwaranĩte. nĩ Ngai ũrera ũguo, kwaria ma Nĩ tũtwaranĩte baba. Na andũ 10 ithaa rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Apostle Job a mbere, a mbere ngiri ng'ima, arĩa megwĩkĩra rũgambi rũrũ ngiri ng'ima, tũkũmahe o mũndũ ngiri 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 ngiri. Na nĩ kĩrĩndĩti. Na ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũkahihinya star 811 star 332 hash. Ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũkahihinya star 811 star 332 hash. Weka ũguo, rũgambi rũu skiza yoka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, ũtũme kwĩ namba ya 0723 328 846, ngũikĩrie kĩrĩndĩ gĩa ciringi 10,000 arĩa megũikia ihenya ihenya, andũ 10. Mwerekera wakwa monererie, tũcokererie na Worth Start. Nja-inĩ ciaku ngũkana ũgoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho. Ndona rĩ wega ũmenye nĩ ngenete. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash, wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Wekĩra rũgambi rũu ũrahihinya star 811 star 332 hash, rwĩmbo rwĩtagwo Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, kana rwĩmbo rwĩtagwo Tũtwaranĩte Wega, ũnjikĩrie niĩ na nĩ Martin wa Janet. Weterere ciringi 1000 ĩmwe andũ 10 ithaa rĩrĩ. Ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723 328 846. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ithaa rĩrĩ narĩo nĩ ithaa rĩa mbere ndĩrenda twethane na mũho, sorry, ndĩrenda twaranĩrie na kambuni ĩtagwo World Start. Na kambuni ĩno ĩtwaraga andũ kũrĩa India, ĩgatwara andũ kũrĩa Canada, ĩgatwara andũ UK, ĩgatwara andũ mabũrũri marĩa wĩriragĩria. Mabũrũri marĩa ĩtatwaraga andũ no mabũrũri metagwo ma Arabu na ũmũthĩ, kana mabũrũri metagwo Gulf, acio matitwaraga andũ kũu. No ũmũthĩ ndĩna mũrũgamĩrĩri ũmwe wao, kana marketer ũmwe wao woma, na nĩ twĩrĩga gũkorwo nake hĩndĩ ĩngĩ haha, etagwo Brenda, na agĩtũtarĩria wega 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 wega. Ũmũthĩ nake nĩ ndĩrenda tũtarĩrie wega, atũtarĩrie World Start nĩ kĩ, nĩgetha wĩ mwanake wĩ hau, mũirĩtu wĩ hau ũrenda wĩra, ũthikĩrĩrie na matũ maku merĩ na woe namba, woe namba wĩkinyie wabici yao ũrĩa egũgũtarĩria. Karibu sana, Brenda. Thengiũ mũno, Martin. Nĩ mwoka rĩngĩ. Ĩĩ, nĩtwacoka. Nĩ tũkenaga mũno nĩ ũrĩa mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco. O Friday mũkoretwo mũgĩtwarana na ithuĩ wega na tũgacokia ngatho. Mere marĩtwa maku na ũkĩmere kũrĩa umĩte, no twĩre kambuni ya World Start nĩkĩ. Mũrega eroreri othe a Kameme TV. Njĩtagwo Brenda Gatonye, nyumĩte kambuni ĩno ya World Start Africa. Tũrutaga wĩra wa gũtwara andũ mabũrũri ma nanja, na ũrĩa Martin agweta, tũtitwaranaga mabũrũri ma Arabu, that is Gulf countries, Dubai, Qatar, Saudi, tũtitwaranaga kũu, no tũtwaranaga maya ma thũngũ, Mexico, Brazil, Canada, Australia, name them. Wow, tũkwenda kũmenya World Start nĩ kĩ mũno mũno. World Start, ndamwĩra, nĩ kambuni tũteithagia andũ gũtwara andũ mabũrũri ma nanja. Na ũngĩenda gũka obici-inĩ citũ, twĩ Pension Towers, Loiter Street, floor nĩ M2. Wenda gwĩkinyia we ũka nĩtũkwaranĩria. Na tũteithagia andũ gwĩka visa facilitation, na nĩ twĩkaga nginya international job placement. Ũguo nĩ kuga nĩ tũteithagia andũ kũmonereria mawĩra marĩa me nja wa bũrũri. Aha, nĩ tũkiuge mũndũ arenda gũthiĩ Canada na ndarĩ na passport, ndarĩ na visa, ndarĩ na maratathi o mothe, mũteithagĩrĩria atĩa mwĩ ta kambuni ya World Start? Mũndũ ũcio ndagakorwo na thĩna. We wĩkinye haha World Start Africa, nĩ tũgũgũteithia nginya kũgĩa passport, na nĩ tũgũkwĩra the documents yothe iria wagĩrĩirwo gũkorwo nacio, na iria ũtarĩ nĩ tũgũgũteithia kũcigĩa. Yes. World Start ĩrĩ o Kenya tu? Aca, tũtirĩ o Kenya. Africa twĩ Kenya, Uganda, Tanzania na South Africa. Nja wa bũrũri twĩ Mexico na Brazil. Yes. Nĩ mawĩra ta marĩkũ mũtwaraga, kana nĩ mawĩra marĩkũ mũkoragwo namo mũngĩtwara eroreri aitũ na mabũrũri marĩa mwĩrĩ namo? Mawĩra nĩ maingĩ, marĩa ma andũ arĩa mathomete na arĩa nginya matathomete. Ĩyo nĩ skilled, na nĩ kũrĩ non skilled. Ma skilled nĩ mũndũ ta ndagĩtarĩ, engineer, accountant, mawĩra ta mau. Na non skilled kana semi skilled nĩ mawĩra maya manual kana ma moko, ndereba, caregiver, andũ a mĩako, andũ a mũgũnda, factory workers, ĩĩ, mawĩra ta mau. Yes. Mũndũ arabatara gwĩka atĩa nĩgetha oke kũrĩ inyuĩ? Ũngĩenda gwĩkinyia obici-inĩ citũ, we ũka haha Pension Towers, Loiter Street, ũtũtarĩrie ũrenda gũthiĩ bũrũri ũrĩkũ, na ũrenda gũthiĩ kũruta wĩra ĩ, kana gũthoma, kana kũrigitwo thibitarĩ, maũndũ nĩ maingĩ, kana gũthiĩ ta tourist, kana wĩna mũndũ wĩna kũu nja ũragwĩta kana aragũtũmĩra invitation, tũgagũteithia nginya na visitor visa. Ĩyo visa cikoragwo ciĩ nyingĩ, koguo wekinyia obici-inĩ ũtũtarĩrie kũrĩa ũrenda gũthiĩ, na nĩ tũgũkwĩra documents iria wagĩrĩirwo gũkorwo nacio, na tũgũteithie process yothe. Nĩ ithuĩ tũgwĩkagĩra process yothe, we no maratathi ũrehaga, tũgagwĩkĩra everything from the beginning na tũgahakikisha nĩ wathiĩ. Okay. Yes. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩraramĩka atĩ kwĩna kambuni ikoretwo ikĩmatwara mabũrũri ta macio mũragweta, magacoka magathiĩ gũikara kũrĩa street. Inyuĩ mũhana atĩa? Kĩndũ twĩkaga ta kambuni, wauma haha nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo follow up. Follow up ĩno twĩkaga nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua nĩ wahota kũiganĩra bũrũri-inĩ ũcio na ndũkwenda rĩu follow up ĩngĩ. Twĩkaga up to one year follow up. Koguo wauma haha nĩ tũkũ make sure wakinya kũu na wona wĩra na wathiĩ nginya accommodation na waiganĩra. Yes. Mwĩkaga following, following ta ĩrĩkũ kana follow up ta ĩrĩkũ? Ta rĩu ingĩgũteithia tawe Martin gũthiĩ, nĩ ũgũkorwo na namba yakwa, na wakinya kũu nĩ ngũkũnyitithania na mũndũ ũgũgũkorwo ũgĩkũ guide ta tour waku, tour guide, agũkuonia kũrĩa ũrathiĩ wĩra, ũngĩenda gũteithio na accommodation agakuonereria. Ĩĩ, rĩu tũkoragwo na follow up mĩena yerĩ, kũrĩa wathiĩ na gũkũ Kenya. Nĩ tuge mũndũ ndarĩ na passport, ndarĩ na visa, mũndũ ta ũcio rĩu oka kũrĩ inyuĩ, ona kwĩ andũ nginya birth certificate nĩ yorire, no no ende kumagara? Yes. Nĩ ngwĩraga o wĩkinyie, ũke ũnjĩre ndũrĩ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, na nĩ ngũkuonereria ũrĩa ũgũcigia, koguo ndũgakorwo na thĩna. Ona mũndũ ũkoragwo hau nja akauga, "Niĩ ndithomete, ndakinyire 8, anga ndatigĩire class 6," we ndũkamake, mawĩra nĩ maingĩ. Ta rĩu mũndũ ũrathiĩ gũthambia rĩ, nĩ egũgĩkorwo agĩrĩirwo gũkorwo na degree? Aca. Aca, mawĩra nĩ maingĩ, nĩwe ũgwĩkinyia ũnjĩre na nĩ ngũgũteithia. Tuge kwĩna mawĩra ma driver? Driver, caregiver, factory workers, andũ a mĩgũnda, andũ a plumbing, electrician, masonry, mawĩra nĩ maingĩ mũno. Kwĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, nĩ nguma Kenya thiĩ Canada, thiĩ UK, kaĩ marĩhi karĩ mbia cigana iria igũtũma nyume gũkũ Kenya thiĩ ngarute wĩra kũndũ kũngĩ? Marĩhi maitũ makoragwo one of the most affordable companies. Na nyendaga ũgekinyia obici-inĩ citũ, ũkanjĩra ũrenda gũthiĩ kũruta wĩra kana gũta student kana ta tourist, tondũ marĩhi makoragwo tofauti. Koguo nĩwe ũgwĩkinyia ũnjĩre, ndĩrenda gũthiĩ wĩra, mũrĩhagia mbeca cigana? No ti mbeca nyingĩ, njugaga tũtikoragwo na tũkinyĩte atĩ anga 300,000 kana 200,000, tũtikinyĩte kũu guothe. Nĩwe ũkwĩrehe obici-inĩ na nĩ ngũkũhota gũkũtarĩria. O, mawĩra hau ndinanyita wega. Mũtikoragwo mũkinyĩtie. Nĩ tuge mũndũ arenda gũthiĩ wĩra wa kũrĩma, wĩra wa nyũmba, wĩra wa driver, nĩ ngwendaga ũmatanjĩre, ũmere atĩrĩ, wĩra wa driver nĩ mbeca ta cigana, wĩra wa kĩ nĩ ta mbeca cigana? Koguo Mbia. Mawĩra mau ma non skilled, tũrĩhagia commission ya ngiri igana rĩa 50. 150,000 commission only. Nona rĩu mbeca icio nĩcio tũmĩte ũikare haha, ndũgathiĩ kũu, na wathiĩ kũu ũmenye ũrĩhagwo na mathaa. Ona 150 icio ũgũthiĩ ũcicokie na wiki 2 kana 3. Tuge mũndũ wa nyũmba nĩ ekwamũkĩra mbeca ciothe? Ĩ, mbeca ciothe, tondũ ũrakora Aya ararĩhwo twĩtaga na ithaa. Yaya gũkũ gwitũ Kenya. Ĩĩ. Ararĩhwo na ithaa, aratarĩrwo na ithaa, na ũgakora mũndũ ta ũcio ararĩhwo ta cia Kenya rĩu, ndikũmũhe na CAD kana dola, ararĩhwo ta 1,500 per hour. Ũngĩrutĩra mũndũ ũcio ithabu, arutĩte wĩra mathaa 8, arute thikũ 6, arabu arute wiki 4 kwa mweri, mũndũ ũcio arainũka na mbeca cigana? Mũndũ wa mathabu, 280,000. Ĩyo nĩ least paid. Ũcio nĩ cleaner, na ndũkĩregithĩtio kũruta mawĩra merĩ, matatũ kana mana. How flexible you are, nĩguo ũhotaga gũthiĩ na ũka earn mbeca nyingĩ. Yes. Haya, rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, mũndũ nĩoka kambuni yanyu, nĩ mũrĩ kĩndũ mwĩtagia? Aca, gwoka kambuni itũ, okorwo nĩ consultation, ĩkoragwo free. Koguo wenda gwĩkinyia harĩa, ona tũtiragwĩtia atĩ 500 kana ngiri consultation. Aca, consultation nĩ free. Wĩkinyie, ũrie ciũria ciothe iria ũkwenda, na hĩndĩ ĩrĩa wĩ tayari kwanjia process, nĩ tũgũgũteithĩrĩria. Koguo consultation nĩ free, na tũhingũraga from Monday to Friday, thaa 2 nginya thaa 11. Saturday nĩ tũhingũraga thaa 2 nginya thaa 7. Nĩgetha andũ matikaihũre hau maiguĩte atĩ nĩ free, rũciũ ũroke mũrorongo. Aca, ti Rũciũ free. No ũkoreke mũrorongo ta ũrĩa wa gũthurana. Ngwĩciria nĩ ũrĩa wathiĩ harĩa polling station cia gũthurana, wakora andũ marĩte raini. Ũngĩmera nĩ tũhũ, rũciũ makaroka hau. No wega ũmere mwarĩkia kũiguana he kagĩna karĩa arutaga, no mũtarĩrie nĩ gakĩ. Kagĩna nĩ mbeca. Nĩ gũkoragwo na hau ha consultation, nĩho free, na consultation nĩ ciũria icio ũkaga kũria kana ũkenda twaranĩrie, ĩyo nĩyo free. No ũngĩenda gũthiĩ, nĩ tũrĩhagia marĩhi ma commission, na nĩ gũkoragwo nginya na embassy fee. Koguo ti bure. We wekinye harĩa, nĩ tũkwaranĩria na nĩ tuoyaga lipa mdogo mdogo. We ũngĩkinya haha ũnjĩre ndũrĩ na mbeca ciothe, we ndũkamake. He mũndũ ũroria nĩ mbeca cigana, tondũ kwĩ mũndũ ũka na 10,000, 5,000, 100,000, 200,000. No wega ũmwĩre nĩ cigana. Nĩ ngiri igana rĩa 50. Igana rĩa The 50. total commission. 150,000. Arabu rĩu nĩ gũgũkorwo na ya embassy. Ngiri cigana? 20000. 20000. Ĩĩ. Egũikara ihinda rĩigana nĩgetha amũkĩre visa na amũkĩre passport? Visa akonda indo process ciothe. Ĩĩ, visa process ĩkoragwo different in different countries. Tondũ kwĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ Canada, process yake ĩkoragwo kuma mĩeri 2 nginya mĩeri 3. Kwĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ UK nĩ mĩeri 2. Koguo mabũrũri maya mothe tũrutaga wĩra namo nĩ mĩeri 2 nginya mĩeri 4. Yes, process. Okay, nĩgetha ũmahe namba ya thimũ, tondũ rĩu thaa ici metereire namba ya thimũ, nĩgetha angĩ mekinyie rũciũ, angĩ makorwo magĩkinyia wiki yũkĩte wabici yanyu, nĩgetha angĩ marĩhe na angĩ metere process ĩyo yothe. Na nĩ ndĩrahope nĩ mũkoretwo mũkĩamũkĩra andũ aingĩ mũno rĩrĩa tũkoretwo tũgĩũka haha. Ĩĩ, twĩna andũ aingĩ mũno. No mokaga makoria Martin wa Janet ĩha, no ngakĩmera ndũkĩrutaga wĩra kũu. O mendaga kũngora. Mendaga gũkuona we. Ĩĩ. Haya, nĩ ngwenda ũmahe namba ya thimũ, nĩgetha thaa ici mũndũ ũkwenda kũmenya maũndũ mothe ma wabici yanyu, na mũndũ ũngĩenda gũthiĩ Canada, UK, na kĩũria kĩrĩa ingĩenda ũcokie ũtanamahe namba ya thimũ, nĩ mũrĩ mwakorwo atĩ he mũndũ woka, ndanona visa, passport iria ciothe mũkũmũria kana document ciake ciothe nĩ ciahĩngĩcana, ndanona, kana mũndũ ndanathiĩ wĩra ũrĩa ekwendaga gũthiĩ? Ũrĩa twĩkaga, nĩ ithuĩ tũgwĩkagĩra the whole process. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ĩgũkinya atĩ ũkore process yaku atĩ nĩ ĩrathire ĩrahĩtĩka, ĩrahĩtana. Tũkoragwo na andũ very andũ ega a documentation, andũ arĩa makoragwo me makinyĩtie kiwango kĩrĩa kĩa employment. Koguo tũkoragwo na andũ ega a wĩra. We ndũkamake, warehe maratathi maku, process yaku ĩgũthiĩ wega. Na nĩ gũkoragwo na reasons iria mũndũ ũngĩkora nĩ aga visa, na nĩ twĩraga mũndũ maũndũ ta criminal records. We wekinye harĩa nĩ ngũkũtarĩria step by step kĩndũ kĩngĩtũma wage visa na kĩndũ ũngĩka getha visa yaku Nĩ yũke. Tuge mũndũ nĩ athiĩ na visa nĩ aimwo na nĩ rĩa mbere, mũtiganagĩrio ũguo mũkamwĩra we inũka Aca. tondũ nĩ waga visa? Aca. Na tondũ ti inyuĩ mũkoragwo kũrĩa embassy, nĩ kũrĩ arĩa mekaga mũndũ interview, ĩrĩa mamĩkaga kũrĩa, mũmwĩraga rĩu mbeca cianyu 170,000, wethiĩ na wega. Mwĩkaga process ĩrĩkũ? Wa umwo visa, na tugaga God forbid, tondũ Sorry? nĩ tũkoragwo tũteithĩtie mũno ndũkage visa, twĩkaga reapplication. Ĩngĩ. Na reapplication ĩno ĩkoragwo free of charge, tũtirakũrĩhia commission rĩngĩ, ĩkoragwo free. Rĩa kerĩ. Rĩa kerĩ. Agathiĩ interview rĩa kerĩ. Ona gũtikoragwo na interview mabũrũri maingĩ. Koguo nĩ gũ-submit documents rĩngĩ rĩa kerĩ, na ũmenye waumwo nĩ mandĩkaga reason for denial. Ũguo nĩ kuga mũndũ atige gwĩtigĩra mũndũ Ona ũtathomete ndũgetigĩre. kana mũndũ ũretigĩra ciũria. Gũtirĩ interview. Gũtirĩ interview. Nĩ kĩĩ Ũthiaga tu gĩkuo? kuoywo biometrics na ũkuaga o passport na gĩbandĩ gĩaku. Gũtikoragwo na interview. Yes. Wow, rĩu ndĩrenda ũmahe namba wega, tondũ nĩ metereire kũmĩamũkĩra, nĩgetha mũndũ akahũrĩre thimũ ambie kũnja Martin Wanja, ndĩraiguirwo ũkĩaria cia Canada, cia World Start. Oya namba rĩu thaa ici nĩ wĩharĩrĩirie. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo andũ nĩ message nĩ ndĩrona makĩndũmĩra makĩnjĩra, "Martin, twetereire namba ya thimũ, twetereire namba ya thimũ." Andũ aingĩ mũno mũno no namba ya thimũ metereire, namba ya thimũ, namba ya thimũ, namba ya thimũ, mahe. Namba itũ ya thimũ nĩ 0702 112 802. Cokera. 0702 112 802. Rĩu ĩyo ĩkuoywo nũ? Nĩ niĩ ngũmĩoya. Ona mangĩambia kwandĩka message thaa ici kana morie ciũria thaa ici, nĩ njũĩ nĩ ũkũhe kahinda ga gũcokia ciũria igĩrĩ ithatũ, kana atĩa? Okay. Ĩĩ, na aya marahũra thaa ici matige, tũma ka message nĩ nguona. Good, tũmahe ndagĩka 2. Ĩĩ, tũmahe ndagĩka 2. Mũndũ ũngĩenda kũria kĩũria. Reke thome message cia andũ erĩ. Alright. Haya, thank you very much. Ĩtagwo World Start. Thaa ici ndakwĩra ũria kĩũria kĩgiĩ kambuni ĩno ĩtagwo World Start ndagĩka 2 peke yake, na ngona mũndũ wĩtwo Pastor Dominic wa kuma kũrĩa Kabati Keno, kanitha wa Wonders Tabernacle, akotuni sana, thank you. Beatrice Wangui kana mũndũ gwĩtwo Jordan ũgakĩnjĩra mũthenya wa mweri 29 Martin wa Janet tũgakorwo hamwe nawe. Thank you mũno mũno, my sister gwĩtwo Jordan, nĩ ũgakorwo ũkĩndwara ũthoni wakwa, asante sana. Reverend Dan wa Mariamu, asante sana, nawe tunakungoja sana. Paulo Kĩbico, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega na makĩrathimo. Ndakuona na ũgakĩnjĩra ũrĩa wothe ũrakĩnjĩra. Thank you, Paulo Kĩbico, Ngai ũgwĩke maũndũ mega. Ngura wa Thĩka, Ngai. Arokũrathima na agwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Twĩna kambuni ĩtagwo World Start, na nĩngũiguĩte ũmaũrie kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũũria. Niĩ Martin wa Janet ndikwenda ũnjũrie kĩũria. Rĩu twĩna Brenda haha, ndagĩka ĩmwe ndĩmũnengererie nĩgetha akorwo agĩcokia kĩũria o gĩothe ũngĩenda. Na mũtumia wĩtagwo wa pa kuma kũrĩa Banana e mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Ona ũrĩa ũtekũria kĩũria rĩ, no orie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Brenda arĩkia kuma mĩtambo-inĩ. Brenda, Yes. karibu sana. Asanti. Gũkũ tũthiaga na ndagĩka. Ĩĩ. Ndikĩũĩ kana nĩ wamũkĩra ĩmwe kana igĩrĩ. Ndĩrona no nĩ kũhũra marahũra mũno. Mere matige kũhũra. Ĩĩ, no nĩ ndona kwĩ ciũria ciroka. Cio, he? Na kwĩ mũndũ ũroria ninahitaji miaka ngapi ndo niweze kwenda Canada. Good. Wagĩrĩirwo gũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18. Ũkinyĩtie 18 years nĩ ũkũhota gũthiĩ Canada. Okay. Yes. Na kwĩna kĩũria kĩngĩ, kazi ya plumber kama naweza pata. Okorwo nĩ wĩkĩte course ya plumbing, nĩ ũkũgĩa wĩra wa plumbing. Yes. Tũthiĩ na mbere kĩa mũico. Kĩũria kĩa mũico, kama sina pesa yote nitafanya nini? Nĩ ndauga nĩ tũreka lipa mdogo mdogo. We wĩkinyie obici-inĩ itũ, nĩ ngũgũtarĩria marĩhi marĩa ũkũhota kũrĩha pole pole. Yes. Nĩ macokerere namba nĩgetha nĩ ũkũmacokeria warĩkia kuma mĩtambo-inĩ. Yes. Namba yakwa nĩ 0702 112 802. Yes, 0702 112 802. Na rũciũ nĩ mũthenya wa Saturday. Yes. Nĩ mũkoragwo mũhingũrĩte wabici? Nĩ tũhingũraga kuma thaa 2 nginya thaa 7. Nginya thaa 7. Yes. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũgekinyia wabici rũciũ nĩ Saturday kuma thaa 2 nginya thaa 7. Yes. Ngai amũrathime. Na Martin no ngũhoe kwĩ andũ manjĩra njuge shout out clients akwa arĩa mekũnjĩrĩte nĩ mekwĩrorera. No ngeithie andũ erĩ kana atatũ. Mageithie. Yes. Mageithie. Kwĩna nĩ ngwambia na my dad hau mwena wa Kiambu nĩekũnjĩrĩte nĩ ekwĩrorera ũmũthĩ. Na mwanake wĩtagwo Kevin Muiga. Kwanza thaa ici e mwena wa Southern Sudan. Maruga nĩ mamwĩroragĩra mena kũu. Na client akwa mokire ũmũthĩ, marakire mũgĩte Martin wa Janet. Peter Kariuki Ndisho na mũtumia wake mauma ũmũthĩ obici na manjĩra ndĩmahe shout out. Yes. Haya, mũtumia wĩtagwo Bishop Jane King'ori nĩwe arageithia. Niĩ nĩ okay. Andũmĩra haha. Etagwo Bishop Jane King'ori. Twageithĩka. Aranjĩra kambuni nĩ amĩendete mũno. Mwangi wa Kabũrũra nĩ akena mũno. Na tũmũcokerie ngatho. Yes. Tondũ ta bandi ĩno na tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ wega na ngoro. Kambuni ĩno ya World Start Apostle Job. Yes. Nĩ matuoeire ũmwe witũ. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Royce Mwangi. Yes. Nĩ ũmwe ũrĩthiaga ũkamũkora kũrĩa kambuni ya World Start. Yes. Wabici-inĩ. Arũgamĩrĩire. Arũgamĩrĩire wega mũno kwamũkĩra thimũ, tondũ malalamiki ma kuoya thimũ nĩ marakorirwo me maingĩ mũno. Yes. Nake mũruti mũnene kana mũnene wao ũrĩa mũnene biũ aroiga nĩ twetherwo mũkũrinũ. Yes. Ũyũ Royce Kim, ũyũ Royce. Nĩ twetherwo Ũyũ Royce. mũkũrinũ on behalf ya Royce Mwangi. Nĩ twacokia ngatho. Wathiĩ wĩre mũnene waku na aruti anyu wĩra. Thank you nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Kabisa. Na nĩ araruta Tũtwaranĩte wĩra wega. mwega. Na ona ndaninĩte wiki. Wow. No wĩra araruta. Nĩ araruta wĩra mwega. Rĩu wathiĩ nginya kwa World Start nĩ ũgũkora mũndũ wĩtwo Royce Mwangi kũu. Yes. Na Brenda ũkĩmũrie na maũndũ mothe megũkorwo na cokia namba ya mũico. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0702 112 802. Rĩngĩ rĩa mũico biũ. 0702 112 802. Good. Yes. Andũ matigũkĩgwatia. Ũkwenda he kaũndũ watigia? Aca. Thank you mũno. Asante. Na mũigue mwĩ karibu mũno. Thank you. Wow, ĩtagwo kambuni ya World Start arĩa maima hamwe na ithuĩ ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere. Na thank you nĩ ũndũ wa kambuni ici ciũkaga thĩinĩ wa hamwe na ithuĩ. Tũmwĩraga kambuni ici cingĩkorwo itarĩ haha, rũciũ ndũngĩona Mwangi wa keyboard. Ona ndũngĩona mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa bass. Ĩ tondũ tokeni ndanakĩona. No rĩu kambuni ta ĩno ĩ haha, ĩrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno. Nĩ kuga twĩna kanyamũ kega ũngĩheo Tito wa Bethi. Mũico wa mweri ũkorwo ũkĩrĩa. Ũguo kambuni ta ici, na wĩna kambuni yaku hau mĩrehe haha, tũkamĩ advertise, tũkamĩhe time ta ĩyo twamĩhe, nayo ũkonjorithania na andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na magakũmenya. Tondũ haha kĩgoco gĩa Kameme TV nokĩo kĩgoco kĩrĩa kĩngĩtũma kambuni yaku ĩmenyekane mũno, kambuni yaku ĩtĩkane mũno, na aruti a wĩra matĩkane mũno, na customer ciũke na njĩra nene thĩinĩ wa ũkĩte wonjorania hamwe na ithuĩ. Thank you very much arĩa maratwĩrorera. Ngai aromũrathima. Message nĩ nyingĩ mũno na ithaa rĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria Ndĩrona nake mũtungati wa Ngai wĩtagwo Royce, tũmwĩtigĩre ũ? Rose. Rose. Rose wa kanitha wa GCC e hakuhĩ mũno na ithuĩ nĩgetha tũhingũrĩre kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ya Rose wa GCC, nyambe ngũririkanie ndĩ na 300,000 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ngũkũnengereria. Paybill number nĩ 919155, paybill number nĩ 91915. Geria mũnyaka wa ciringi 300,000, oroho bonus ya ciringi 20,000 andũ 20 ithaa rĩrĩ rĩtigarĩtie ndagĩka cigana, ndagĩka 3 mũno mũno mũno, nĩgetha cihande thaa 5, nĩgetha tũrũge ithaa, nĩgetha tũkĩrũgĩrĩria tũkĩrũga tũcoke na Rose. Geria ciringi 300,000 gwĩ paybill number ya 919155. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Geria mũnyaka ũcio nĩgetha tũkorwo tũgĩethana na mũhotani. Oroho rĩ, ngũririkanie gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ kwĩna maũndũ mega. Ndĩrona mũhotani ndekĩrĩrwo thĩinĩ wa screen-inĩ, aretwo Joan Jerry. Joan Jerry ũcio nĩwe warĩkia kwamũkĩra 300,000. Na Joan Jerry agĩkorwo raini-inĩ, njikĩrie na haha a confirm kana ena mbeca baribari. Joan, Joan Jerry. Yoshio. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello. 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 Hello Martin. Hey, ndiramũigua na haha my director. Joan Jerry. Yoyo. We mwega my sister. Ndĩ mwena wa Nyĩrĩ. Wĩ mwena wa Nyĩrĩ? Ĩ, Mũkũyũ-inĩ. Haya, weka atĩa thĩinĩ wa tabarĩra ĩno? Hello. Hello. Ũgũikĩtie mũnyaka maita maigana? Ngwĩkĩrĩte maita 3 kuma rĩrĩa kĩrĩa show yambĩrĩirie. Okay, gwĩ paybill number ĩrĩkũ? Hello. Hi. 91. Hello. 91? 91 91 55. Rĩu we nĩwe mũhotani witũ wa 300,000. Ehe. Na mbeca icio twakũnengera baribari. Thank you mũno, na ndacokia ngatho mũno. Asante sana my sister. Thank you so much na Kameme tũre. Thank you, thank you my sister. Thank you, thank you, thank you. Wow. Na nĩ ndĩraga andũ mothe tondũ nĩ ya ma. Thank you. Aya. Haya, ũcio nĩwe mũhotani witũ wa mbere, ona egeria mũnyaka ithaa rĩa kerĩ ndĩna ciringi 300,000 gwĩ paybill number ya 919155. Oho ndĩna andũ 10 ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩa kerĩ, mũndũ wothe ũgwĩkĩra credit gĩa Martin wa Janet rwĩmbo rwĩtagwo Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, nja-inĩ ciaku ngũka na ũgoci, nako kanua gakwa kaiyũire ngatho, no rĩ we ũmenye nĩngenete. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Weka ũguo hena message ĩgũka thĩinĩ wa thimũ yaku, ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723 328 846. Kuona mwerekera wakwa eharĩrĩirie mũno, tũthiĩ mburĩki na skiza ĩyo nayo wĩkĩre, tũcokererie na mwago wa mũhunjia. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega. Rwĩta skiza ya thimũ yaku, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash. Wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega. Rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ũrerorera Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We, Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Ha, pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu, malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Ni mapesa eh? Ni madona ni Safi, tunasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto Live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Nĩ wĩtambũrĩte harĩ kũhũra nguo nĩ tũgacemania harĩa ndũnyũ ndagũrĩti thabuni wa ushindi nĩ marakũhe mweke wa kuonania mũhũrĩre waku wa nguo togũkorwo we nĩ ũkahotana ngerenwa ya ushindi. Ushindi iko tops. Ushindi nĩ thabuni ũrutaga gĩko gĩothe nginya kĩrĩa kĩnyitu na thogora nĩ wa mũhuko waku. Ushindi iko tops. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Hala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Ngĩcu wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wow, gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, nĩ ithaa rĩa kerĩ. Asanteni sana. Kũrĩa nenda-inĩ tũkamũkĩra andũ aingĩ mũno, ngiri na ngiri maratwĩrorera, tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Arĩa maratwĩrorera TV-inĩ nĩ andũ mamirioni na mamirioni. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũtũmĩre namba ya SMS kũrĩ namba ya 21182 nĩ tũkorwo tũgĩthoma message yaku, na we wĩ hau ũguo ũraigua ũkĩrathimwo, no ũkorwo ũgĩgĩtwĩra kũrĩa nenda-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua wega twĩ hamwe nawe. Ithaa rĩrĩ narĩo nĩ rĩa kerĩ, na tondũ ndĩrona ndungata ya Ngai ĩharĩrĩirie haha, hatirĩ ũndũ ũngĩ no kwamba kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩgetha we wĩ hau ũguo ũkũmicĩte kiugo kĩa Ngai, tũcoke tũrĩe rwĩmbo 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 rwĩmbo, tũingĩrie ndungata ya kerĩ ya gũtũrĩkĩria ithaa rĩrĩ nginya thaa 7. Horera oro hau, no ngũririkanie ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ, ndũgakue ngoro. We ũtanarĩa ciringi 300,000, no ũgerie mũnyaka oro rĩngĩ, no ũgerie mũnyaka oro rĩngĩ, na waga kũrĩa na ngũhũrĩre namba, ah, sorry, na ngũhũrĩre thimũ o toguo ndahũrĩra Joan, no ngũhũrĩre thimũ. Tageria mũnyaka, niĩ Martin wa Janet ngũikĩrie 300,000. Paybill number 919155, paybill number nĩ 919155. Geria mũnyaka mũno mũno mũno, nĩ tondũ ithaa rĩrĩ narĩo rĩa kerĩ, 300,000 na oho bonathi ya andũ 20, o mũndũ ngiri 20 20 20, gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na andũ arĩa othe manarĩa kuma rĩrĩa ndokire gũkũ, ngoretwo ngĩtũngana na wĩira o kuma kũndũ na kũndũ, andũ makanjĩra Martin wa Janet, niĩ ndanyitire mbeca ciakwa na cinjĩkĩire maũndũ maya na cinjĩkĩire maũndũ maya. Asante sana atungatĩri othe ndona me mĩtambo-inĩ, thank you very much. Archbishop wa Ng'ombe, kanitha wa AIPCA, Ngai rokũrathima na gwĩke maũndũ mega baba, na kuona uko mitamboni sana. Bishop Dr. Bishop JJ, na kuona sana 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 wewe, na kuona sana sana baba. Na muthenya wa Friday umenye ni wewe gũkũ tũgakorwo na Dr. Bishop JJ. Ngai akinyanĩria, tũgakorwo na Bishop Dr. Bishop JJ haha agĩtwarĩria kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ mũtungatĩri twendete mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Atungatĩri tũramuona, thank you Pastor Kiongo, Ngai arokũrathima, kana Reverend Kiongo, Ngai agwĩke maũndũ mega. Ona Pastor Annie Lawrence ndiagĩkuonire na mũthenya wa Sunday ũgĩitĩrĩrio maguta mũno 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 nĩ Bishop, Bishop etagwo Bishop K, Bishop Geruro kana Bishop Joan, I Geruro. think Bishop Joan. Mũtumia ũcio nĩ wamwĩtĩrie maguta, na reke ngwĩre mũtumia ũcio nĩ anjakire mũno, ahoire presence ya Ngai ĩgĩikũrũka. Ĩgĩikũrũka thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Thank you mũndũ gwĩtwo Pastor Anne Lawrence. Na ũmũthĩ tũgatĩĩkana mũno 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 gũkorwo na ndungata ya Ngai ĩno ndĩrĩ yakinyithia makinya gũkũ, no ona ĩtakinyithĩtie makinya gũkũ nĩ ndungata nyamũre, nĩ ndungata ya Ngai, nĩ ndungata yũkĩte na mũrurumo mũnene mũno. Andũ a kũrĩa Kahawa West, andũ a kũrĩa gwĩtagwo Zimmerman, andũ a Gĩthũrai, andũ a Ruiru, andũ a Kiambu, andũ a Ting'ang'a. Rĩu tũkuga kũ? Ona rĩa bai. Ona rĩa bai. Na niĩ reke ngwĩre, nĩ ndaigire atĩ ndungata ya Ngai ndatũngana nayo na ĩna maguta, ngamĩrehe kĩgongona-inĩ, tondũ haha nĩ twaigire nĩ kĩgongona kĩa Ngai na nĩ rwĩmbo tu na kiugo kĩa Ngai. Na tondũ kwĩna ndungata cia Ngai itigarĩte bũrũri wa Kenya cirahunjia ũhoro wa ma kũna, cikahunjia ũhoro wa ma na ikaheana ũhoro wa Ngai kũna, na ithuĩ tũkamahe platform makaheana ũhoro wa Ngai. Na ngatĩĩkana mũno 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 gũkorwo na ndungata ya Ngai. Na mweri 29 ndungata ĩno ndĩna ũthoni nayo ĩgakorwo ĩkĩamũrwo. Yeah? Ndĩna ũthoni ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta, ĩgakorwo ĩkĩina rwĩmbo ruga maguta me mũciĩ nĩwe twetereire, kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire, ona korwo hana ta wariganĩire, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Rĩu mweri 29 ndĩna ũthoni, rĩu ndungata ĩno tũreranĩire we agoka tu angeithie, anengere mbũri ciakwa ta igĩrĩ ũguo, acoke athiĩ akamũrwo. Nake ti ũndũ ũngĩ, etagwo ndungata ya Ngai ĩtagwo Rose Mary Gakere. Gakere. Kabisa. Rose Mary Gakere. Gakere, karibu sana mtumishi wa Mungu. Asante Ndiũĩ sana. kana microphone yaku nĩ ĩraria. Nĩ njega biũ. Na voice ĩyo yaku nĩ ĩiguĩkana nĩ ya mũhunjia. Hallelujah. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩtwa rĩaku no rĩkorwo mũno nĩ rĩraringana Royce Mwangi. Rose, ndũkamake. Ciothe. Woka haha ndukũ igĩrĩ ithatũ. Nĩ anyita. Na gũtirĩ mũndũ ũtegũkorwo agĩkũmenya. Hallelujah. Na ũmũthĩ o mũndũ ekuma na rĩtwa rĩaku. Amen. Thank you na ngũcokeria ngatho Amen. tondũ wa gũka Amen. na kũrehwo nĩ ndungata ĩngĩ ya Ngai ĩ haha. Amen. Ndata yakwa mũno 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 mũno. Amen. Etagwo Pastor Maggie Somarebo. Amen. Ũũ twarutanirie kũraihu nake Kiambu ndaigua arahunjia kũhunjia. Amen. Na ndona aiga ndarĩ hĩndĩ angĩgũtiga na thutha. Nĩguo. Karibu sana. Asante sana. Amen. Amen. Na niĩ ndĩ mũkenu mũno Ehe. atĩ nĩ wa Janet. Yes. Nĩ kahinda gaka Ĩĩ. ndakinyithia magũrũ makwa gũkũ Aha. gũkũ gwa Kameme TV. Nĩguo. O ũguo waria wauga nĩ rĩa mbere. Ĩĩ. Gaka nĩ karũgendo twambia Martin Na Ngai mbere. na Ngai mbere. Amen. Niĩ njĩtagwo Pastor Rosemary Gakere. Gakere ti mũthuri. Nĩ mũthuri. Ĩĩ, na Mũgeithie. ndungataga harĩa Glorious Chapel Church, Aha. Kahawa West. Aha. Under my bishop etagwo Daniel Gacuki. Wow. Ũcio nĩwe my bishop na my mother etagwo Reverend Ann. Andũ ndungata cia Ngai nyendete mũno Martin. Ona no ndĩkũrehera haha Martin. Nĩ ũkũmandehera. Nĩ ngũkũrehera icio nĩ ndungata cia Ngai. Twakĩmenyana. Ĩĩ. Na njũkĩte na ndũmĩrĩri. Aha. Nĩ njũĩ andũ mena ikuru nĩ maranjĩrorera Sure. aingĩ mũno nĩ njũĩ nĩ mambe ona thimũ yakwa nĩkĩo ndamba kũmĩiga harĩa. Nĩ ũrĩa mahũrĩte. Nĩ ũrĩa mahũrĩte nĩ ũrĩa mekũrĩa mũciĩ ũrĩa wĩtagwo Gĩcobo. Aha. Kũu nĩkuo tumĩte Njoro. Aha. Kũrĩa Ruiru nĩ maratwĩrorera. Aha. Kahawa West Kĩamũmbi. Wow. Kũu guothe nĩ marerorera Outer Umoja acio othe. Wow. Martin na manjĩrire ngũgeithie mũno ndoka gũkũ. Ngageithĩka mũno. Ĩĩ, na maikare o hau nginya tũrĩrĩkia thaa 7 cia ũtukũ. Ĩĩ, twĩ nginya kesha. Tũgĩthathaiya Ngai. Amen. Amen. Rĩu karibu sana. Asante. Atĩ kanitha watwĩra wĩha? Ah, harĩa tu Kamĩtĩ Road umĩte Jacaranda. Okay. Kamĩtĩ Road rĩ, Jacaranda Hospital. Jacaranda Hospital. Ndamĩona. Opposite. Ndamĩona. Nona Jacaranda Hospital ĩ mwena wa left umĩte rĩu mwena wa Gĩthũrai ũgoka Jacaranda Estate, Jacaranda Hospital ũthiĩte ta ũrathiĩ harĩa gabara harĩa mbere kũingĩra Kahawa West harĩa gacĩra ke mbere ũingĩre Kahawa West. Tamba ũtige. Tũthiĩ kahora. Nĩguo kanitha ũiriganĩtie na kĩndũ itekũgweta hau. Aha, ndũgakagwete haha. Nĩguo. Nĩ ũguo. Kanitha mũthaka wĩna ngurũrĩ ya Ngai. Ndirawonete. Ndũrawonete. No ndĩrawona rĩu. Nĩwawona rĩu. Kanitha ũriganĩtie. Hau. Na kĩ hau kĩ hau. Kĩ hau, Mũndũ wĩtwo- ehe. We producer we nĩ wĩrĩga gũthiĩ hau. Na ndi kanitha wĩna papo wandĩkĩtwo Glorious. Sitaongea hiyo. Hiyo usiongee. No nĩ tondũ ũriganĩtie na kĩrĩa ũriganĩtie. Ehe. Ndikwaria. Reke tũhunjie ũhoro wa Ngai. Amen. Jacaranda. Yes. Kana thibitarĩ ĩno ya Jacaranda. Yes. Opposite. Opposite. Na mweri 29 Mweri 29. nĩ ũgakorwo ũkĩamũrĩrwo hau. Ngamũrĩrwo hau na Ngai twamũre kĩgongona kĩu tondũ Kĩu. kĩgongona kĩu kĩranina mĩeri ĩrĩ mweri 29. Rĩu nĩ ũkũmenyana na wanyitana na mũndũ wa Ngai. One. Na nĩ woka kĩgongona kĩrĩa kĩagĩrĩire. Amen. Tũnengere kĩrĩa watũrehera. Thank you mũno rathimwo nĩ Ngai. Amen. Mwĩroreri wakwa ũmũthĩ Aha. ndĩna kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai aheire nĩgetha ndehe ndũmĩrĩri ĩno. Amen. Mũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa na Gĩkũyũ gĩkwĩtwo gũkũũrana roho wa Eliabu. Na Gĩthũngũ nĩ discerning the spirit of Eliabu. No Gĩkũyũ gĩkauga gũkũũrana roho wa Eliabu. Eliabu nũ Martin? Aha. Eliabu rĩ arĩ mũrũ wa nyina na Daudi. Okay. Daudi marĩ anana kwao. Na Daudi nĩwe warĩ mũnini. Aha. No ũrĩa mũkũrũ rĩ etagwo Eliabu. Rĩu haha tũrauga atĩrĩrĩ tũkũrane roho wa Eliabu tondũ ndwarĩ roho mwega. Na kiugo kĩa Ngai tũkwambĩrĩria gũthomerwo hau ibuku rĩa First Samuel 16 kuma hau 17 na 18 tondũ haha rĩ harĩ na Daudi rĩ harĩ ũrĩa Ngai amũtuĩte o ũrĩa o mũndũ agĩciarwo ũrĩa ibuku rĩa Jeremia riugaga ũgĩciarwo wĩ nda ya mamu wanyu ona ũtarĩ wa bomwo nda ya mamu wanyu harĩ ũrĩa Ngai agũtuire Martin harĩ ũrĩa Ngai atuĩte Daudi na haha tũrenda gũthomera he ha mbere rĩ ndĩrenda kũhe nĩgetha tũnyitanĩre atĩrĩrĩ Daudi arĩ ũ na Ngai amũtuĩte atĩa na arĩmbĩtwo nĩ Ngai atĩa. What was his identity? Sure. Nĩgetha twathiĩ hau hangĩ nĩ tũgũthomera ibuku rĩu rĩngĩ rĩrĩa tũkũrigĩrĩria narĩo rĩ, rĩkuga nĩ rĩgũtwĩra atĩrĩrĩ, nake Eliabu mũrũ wa nyina rĩ, onaga Daudi nũ. Rĩu twakũrithania maũndũ mau merĩ rĩ, ũmũthĩ tũkiuma haha mwĩroreri wakwa, nĩ ũgũkorwo ũgĩkũrana atĩrĩrĩ, Eliabu nũ mũtũrĩre-inĩ waku, Amen. nĩgetha tũhote nginya kũmũkũrana na tũmũkũmithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩ ngũhoya tu thũmĩrwo nĩ ndungata ya Ngai. Yes. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 16 mũhari wa 17. Ĩkuga ũũ, Saũlũ agĩkĩĩra ndungata ciake atĩrĩ, Mathĩrai mũndũ ũngĩhota kũhũũra kĩnanda wega, mũmũrehe harĩ niĩ. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũmwe wa anake acio agĩcokia akiuga atĩrĩ, atĩrĩ, akiuga atĩrĩrĩ, Nĩnyonete mũriũ ũmwe wa Jesii, Nĩnyonete mũriũ ũmwe wa Jesii, Mũbethilehemu, Mũbethilehemu, na nĩ mũũgĩ mũno Ta nĩ twambĩrĩrie rĩu hau Martini. Na nĩ mũũgĩ mũno. na kũhũũra kĩnanda, Yes. na nĩ njamba ĩrĩ hinya, Na nĩ njamba ĩrĩ hinya, ĩyo nĩ ya kerĩ. na nĩ mũndũ wa ita, Na nĩ mũndũ wa ita, na gĩthũngũ tugaga he's a warrior. Ĩyo nĩ ya gatatũ. Na nĩ mũbarĩrĩri ũhoro mũno akĩaria, Nĩ mũbarĩrĩri ũhoro mũno akĩaria, ndapayukaga. Ĩhĩ. Na nĩ thaka, Na nĩ mũthaka, arĩ a very handsome man. Sure. Ningĩ Jehova e hamwe nake. Hau nĩho makĩria kururĩra hau, nake Jehova e hamwe nake. Sure. Ũngĩnjokerera hau ndungata ya Ngai, tũuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũũgĩ mũno na kũhũra kĩnanda, Nĩ mũũgĩ mũno na kũhũra na kĩnanda, nĩ njamba ya ita, na ya gatatũ nĩ mũbarĩrĩri akĩaria, na ya kana nĩ mũthaka Mũno. Na ĩyo ĩngĩ ĩkauga nake Jehova e hamwe e nake. hamwe nake. Aha. Ũcio nĩ identity ya Daudi. No nake roho wa Eliabu rĩ, ũguo tiguo amuonaga. Eliabu ũguo tiguo ĩ mũrũ wa nyina. Asa. Eliabu nake rĩ, nĩwe verse 28, na tũtanakinya ĩyo 28 rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, Sure. hagĩkinya handũ baba wao agĩtũma Daudi, Aha. akĩmwĩra, toya mĩgate ĩno ĩ, toya irio ici ĩ, ũtwarĩre ariũ a nyũkwa. Ciana cia Jesi ithatũ cia mbere, anake ake, mathiĩte kũrũa mbara hamwe na Saũlũ. Na tondũ baba wao no akĩkĩaga ũhoro wa ciana ciake rĩ, akĩra gaka kanini atĩrĩrĩ, toya mĩgate, toya irio ĩ, ũtwarĩre ariũ a nyũkwa kũrĩa mbara-inĩ. Na Daudi agĩũkĩra tene rũcinĩ, ndirenda tũthome nĩ ũndũ wa mathaa. Agĩũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya indo icio, akĩharũrũka kũrĩa maikaraga kũrĩa kampu-inĩ. Akinya rĩ, hau harĩa akinyire kampu-inĩ rĩ, agĩkora atĩ o hĩndĩ nĩ mauma. Daudi oire irio icio, agĩtiga, agĩbuata kũrĩa mathire mbara. Hĩndĩ ĩyo mathiaga kũrũa, Martini rĩ, Sure. Isiraeli mabangaga raini mwena ũmwe, Afilisti magabanga raini ĩmwe, makang'ethanĩra. Daudi agĩkora nĩ akinyire hau arĩ. Nũĩ nĩkĩ gĩatũmire akinye hau? Tondũ mũndũ ũyũ Jehova Ngai enake. Sure. Ngai witũ nĩ aturaga njĩra nyingĩ hamwe nawe, Harĩa. nĩgetha ũgekora handũ hamwe. Na gũkinya kwa Daudi hĩndĩ ĩyo mang'ethanĩire Afilisti na Isiraeli rĩ, hau nĩho mũtũrĩre wa Daudi wacenjirie. Na hau nĩkĩo tũmenyaga Daudi nũ, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩenderea gĩkauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Daudi arũgamĩte hau rĩ, atĩ akĩigua makiuga hĩndĩ ĩyo nĩguo Goliath, kĩmũndũ gĩkĩ gĩgĩũka gĩkĩrarama, tondũ kĩamenyerete gũkaga gĩkararama thikũ bote, gĩatũraga kĩraramaga. Na kĩararama rĩ, Martin, Isiraeli makamaka mũno. Makamaka. Makamaka mũno. Makahiũka No nda. mũthenya ũcio rĩ, gĩtiamenyaga atĩrĩrĩ, he mũndũ guoko kwa Ngai kwĩ hamwe nake, My kwĩ goodness. mũndũ mũũgĩ mũno, My. kwĩ mũndũ mũbarĩrĩri mĩario, Oh. akinyĩtithie magũrũ make. Aha. Agĩũka akĩrarama ũrĩa araramaga. Kiugo kĩa Ngai gĩkenderea kuga atĩrĩrĩ hau kĩanda, nake Daudi akĩigua kĩmũndũ gĩkĩ gĩkĩaria. Kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ Goliath. Goliathũ. Akĩigua. Hey, hihi no thiaga handũ wĩiguaga kĩ wakinyithia magũrũ maku handũ? Na tondũ ũyũ Ngai arĩ hamwe nake rĩ, na ndũkariganĩrwo hau gathutha hanini harĩ nginya mũitĩrĩrie maguta. Akĩigua, akĩũria atĩrĩrĩ, "Ĩ atĩ ndĩraigua mũrauga atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩũraga kĩmũndũ gĩkĩ rĩ, No. agwĩkwo atĩa Aha. na akũheo kĩ?" Sure. Erirwo atĩrĩrĩ, Martini, Twĩre. ndirenda kũu guothe nĩ rũgano rũu, no ũthome hihi ũngĩgĩa mwĩroreri wakwa, no ũthome. Sure. Erirwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩũraga mũndũ ũyũ rĩ, mũthamaki araugire atĩ nĩ akũheo mũirĩtu wake ahikie, Ũrĩa mũthaka mũno. Ũrĩa mũthaka mũno hau, Martin. Aha. Agĩcoka akĩrwo ndarĩ famĩlĩ yake ndĩrĩrĩhaga igoti. Sure. Igoti rĩrĩa tũrarĩha Kenya, imagine family yaku ĩrĩtwo nĩ ehererio. Eherio ma. Akĩrwo mũndũ ũcio nĩguo arĩka ũrĩa ũcio nĩguo agĩka. Igoti nderĩhaga. Nĩ- ndarĩrĩhaga na nĩ aheo mũirĩtu. Hau nĩ Na hega. akĩmenya Daudi ũhoro wa tũirĩtu. Arĩ natuo. Akĩmenya haha nĩho rĩu. Hagĩkinya handũ Daudi ndaiganĩire, agĩthiĩ agĩthongerera harĩa andũ. Ririkana harĩa twerirwo Daudi arĩ mũgĩ. Daudi arĩ mũbarĩrĩri wa mĩhoro ona igua athiaga gũthikĩrĩria. Sure. That was the character of David. Yeah. Hagĩkinya handũ agĩthikĩrĩria rĩngĩ akĩkuhĩrĩria acio akĩmoria atĩrĩrĩ, ta njokererai mugire atĩa? Agĩcokererwo ciugo iria Tũrakũhe mũirĩtu witũ. Nĩ tũrakũhe mũirĩtu na tũkwehereria igoti. Na nĩ ũkwehererio igoti. Tondũ Ngai arĩ hamwe na Daudi rĩ, Hau nĩ na hega. no nginya destiny ya Daudi ĩngĩathire harĩa Ngai endaga rĩ, nĩho rĩu akora Eliabu. Tũthomere rĩu hau, ngwendaga kũmũrehe mũrori wakwa Eliabu. nĩgetha tũnyite Eliabu agũkĩra ha. Nĩ mũhari wa 28. Ambĩrĩria, ĩĩ, Samueli ambĩrĩria hau wa mbere. 28. Samueli wa mbere 17 mũhari wa 28 ũkoiga ũũ, nake Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩmũigua hĩndĩ ĩyo aragia na andũ acio. Thikĩrĩria, mũrũ wa nyina na Daudi rĩ, ona ti Daudi wathi kũmwĩra aca, nĩ gũthikĩrĩria nĩ kũigua iguire Daudi akĩũria acio angĩ atĩ mũndũ agwĩkwo atĩa. Aigua athikĩrĩria rĩ, nĩ agĩkora Daudi akĩmwĩra atĩa hau, ndungata ya Ngai. Eliabu agĩgĩcinwo nĩ marakara. Agĩcinwo nĩ marakara. Roho wa Eliabu ũcinaga mũndũ, macinagwo nĩ marakara ma wĩiru, macinagwo nĩ marakara ma kĩũnũhu. Nĩ ũndũ wa Daudi, nĩ ũndũ wa Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, nawe nĩkĩ ũiyĩrĩte gũkũ? Ehe, tũthi kahora ndungata ya Ngai. Akĩmũria atĩrĩrĩ, Martin, nawe nĩkĩ ũgĩrĩte gũkũ? Rĩu nĩ ũmenye nĩ Daudi, no ũmenye Daudi nĩ irio amareheire. No tondũ roho wa Eliabu ndwendaga nginya kũmenya maũndũ ũtambĩte kwaria rĩ, ndambire kũmenya nginya Daudi nĩkĩ agũkĩte gwĩka. Na Daudi nĩ gwathĩka amareheire irio. Haha Eliabu ambire kũmũria, nawe nĩkĩ ũgĩrĩte gũkũ? Tondũ na Eliabu roho ona matiambaga kũmenya. Aca, arabu akĩmũcokia akĩmwĩra atĩa? Na nũ ũtigĩire tũbũri tũrĩa tũtarĩ tũingĩ kũu werũ-inĩ? Na nũ ũtigĩire tũbũri, nginya aratwĩta tũbũri. Roho wa Eliabu ũnyihagia, ũtuaga mũndũ kĩndũ hatarĩ. Ona ndangĩciĩta mbũri, aratwĩta tũbũri. Ta ũrĩa andũ Roho wa mahana. Nĩwona ũhoro ũcio Martin? Wa kũnyihia andũ. Kũnyihia andũ. Kwĩ mũndũ ũkũnyihagia ũguo. Ũtarĩ na ũndũ. Ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ nginya aragwĩtaga bũri. Nginya ima atĩ tũbũri twaku ũtigĩire ũ. Ngai. Imagine, roho wa Eliabu kũnyihia mũndũ. Eliabu. Ĩ, haya, Mĩgoma. endelea. Gaka nako nĩ koru harĩa atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ mwĩtĩo waku. Hey, igua, imagine agakinya handũ roho wa Eliabu, Eliabu akĩmũria, niĩ nĩ njũĩ mwĩtĩo waku. Na ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, Daudi ti mwĩtĩi. Daudi twĩrirwo atĩa harĩa mbere? Nĩ mũbarĩrĩri. Nĩ mũbarĩrĩri. Sure. Daudi twĩrirwo atĩrĩrĩ, nĩ mũũgĩ. Mũndũ ũcio ti mwĩtĩi, tondũ na kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga atĩrĩrĩ, Daudi arĩ na ngoro ya Ngai. Ndũngĩkorwo wĩ mwĩtĩi na ũkorwo na ngoro ya Ngai. Daudi ĩyo ti identity yake. Sure. No Eliabu nĩ arenda kũmwĩra ciugo icio nĩgetha kũmũtua kĩndũ hatarĩ. Endelea hau. Na ũmaramari wa ngoro yaku. Imagine. Hey. Ona ndĩrakĩigua ngoro ĩkĩanjia gũcaya rĩu Martin. Eliabu. Eliabu. Kũnyũrũria. Kũmũtua tĩri. Kũmũtua nyeni. Ta ũrĩa andũ mahana. Yes. Wĩra wao nĩ gũtua andũ tĩri tu. Imagine. We ndũrĩ ũndũ ũhana. Ehe. We ũngĩhunjia kũ? Aha. Kameme ũngĩkinya atĩa? Kameme ũngĩũka atĩa? Atĩa? Nĩguo ũndũ ũngĩ mahana ta Eliabu. Eliabu. Thikĩrĩria arĩa makũnyũrũririe. Ehe. Na ũmaramari wa ngoro yaku. Nginya igua akĩmwĩra no maramari wa ngoro yaku. Imagine aramwĩta nginya nĩ mũma ena ngoro yake nĩ maramaru. Ũcio nĩũririkana identity ĩrĩa tũthomire harĩa mbere? Ĩmwĩtire atĩa? Na thaa icio aramwĩta nginya kĩmaramari. Ngoma no akũhũthĩre, no ahũthĩre mũrũ wa nyũkwa. Wĩ mũthamaki. Wĩ mũthamaki. Agakũnyihia. Agagũtua kĩmaramari. Ngai. No nake Daudi tondũ hau mũico-inĩ tugire, guoko kwa Ngai kwarĩ na Daudi. Endelea hau tũigue. Nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũke gũkũ nĩ atĩ wĩrorere mbara. Imagine, Eliabu ndendaga nginya kũmenya ũkĩte gwĩka atĩa. Eliabu aramwĩra atĩ ũkĩte kwĩrorera mbara. No Daudi ũkĩte kũmarehera irio. Nginya ndaramenya. Amareheire muoyo. Ndaramenya wambiririe wambiririe merchant atia. Okĩte kũmateithia mahe irio. Kũmateithia. No kĩmenyire. No kĩmenyire. Gĩtikĩaririe. Ndakĩaririe. Nĩguo mahana. Hĩ? Tũthiĩ. Ĩĩ. Aha. Nake Daudi Eh. agĩkiuga atĩrĩ, Kaĩ ndagĩka atĩa? Hũi, roho ũrĩa wa kwĩnyihia, roho ũrĩa wa gũbarĩrĩra mĩario, akĩmũria kaĩ ni ndagĩka atĩa mũrũ wa maitũ. Githĩ to kũũria ndĩroria? Ithe to kũũria ndĩroria tu ũrĩa mũndũ agwĩka oraga kĩmũndũ gĩkĩ. Ithe to kũũria. Nĩ mũrũ wa nyina ũramũria. Ima ũrĩa mũkũrũ na mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ nĩ ta thoguo. Ũkariganĩrwo ũguo mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ nĩ ta thoguo. Aha. Ĩĩ. Tũthiĩ. Agĩkĩhũgũka akĩmũtiga. Hallelujah. Ndĩrenda hau mũno. Na nĩ tũkwamĩra hau kwanza. Matharau. Nake Daudi rĩ, Akĩhũgũka. tondũ arĩ mũũgĩ mũno rĩ, Oh, yes. arĩ mũbarĩrĩri wa ndeto rĩ, tondũ guoko kwa Ngai kwarĩ nake rĩ, Yes. agĩkĩhũgũka Akĩmũtiga. akĩmũtiga. Akĩrora. Mwĩroreri wakwa, Yes. hũgũka tigana na Eliabu, Aha. hũgũka Hũgũka. tigana nake. Hũgũka. Ũyũ ũtarenda kũmenya maũndũ maku rĩ, Hey. ũyũ ũrenda gũkũhe rĩmbu ĩngĩ rĩ, ũyũ ũrenda gũkũhe taitũ ĩngĩ rĩ, Aha. hũgũka tigana nake, Tigana nake. tiga kũmũhe airtime yaku, Aha. tiga kũmũhe mĩario yaku, reke ũguo oĩ ũrĩ rĩ, reke Ũguo. aikare ũguo, tiga kũbicana nake Martin. Ũhunjĩtie. Ũguo oĩ atĩrĩrĩ, atĩ we ndũngĩhota, ũguo oĩ atĩrĩrĩ, atĩ tarora roho ũcio wa kũnyihia tũbũri twaku. Ũguo Eliabu oĩ gathoko kau gaku kanini. Ũguo oĩ atĩrĩrĩ, wona ndũrĩ mũthomu. Ũguo oĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩĩkĩra. Oh, yeah. We no ũmaramari. We nĩwe ũĩ ũguo. No Ngai tondũ e nawe rĩ, Ngai oĩ wĩ mũũgĩ mũno. Ngai oĩ wĩ mũbarĩrĩri maũndũ. Ngai agwĩtaga a warrior. Agwĩtaga njamba ya ita. Ũkwamĩrĩre identity ya Ngai. Amen. Tigana na identity ya mũndũ. Tigana na identity ya Eliabu. Mwĩroreri wakwa, hũgũka, hũgũka tigana nake. Tigana na Tiga andũ. kũmũthikĩrĩria. Hũgũka tigana nake. Tigana nao. Wĩrorere ũrĩa ũgwĩtĩte. Wĩrorere destiny yaku nĩ kũ. Tondũ Daudi nĩ amenyaga thĩinĩ wake we ti kĩmaramari. Aha. Agĩhũgũka agĩtigana na mũrũ wa nyina. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩenderea gĩkauga atĩa hau? Akĩrora he mũndũ ũngĩ. Yes. Akĩaria ũhoro ta o ta ũcio. Ehe. Nao andũ makĩmũcokeria ũhoro o ta ũcio wa mbere. Ehe. Na rĩrĩa ũhoro ũcio Daudi aaragia Yes. waiguirwo rĩ, andũ a kũiguithia Saũlũ, nake agĩkĩrekania agetwo. Hallelujah. Thikĩrĩria haha mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wa Kameme TV atĩ Daudi tondũ nĩ amenyaga identity yake rĩ, rĩrĩa ahũgũkire na agĩtigana nake, tondũ twanangaga mathaa maingĩ mũno tũkĩgeria gwĩ-prove ithuĩ tũrĩa. Ũrenda gũtinda ũkĩaria na Eliabu wake, ndũhũgũke tondũ wenderea kwaria rĩ, nĩ mathaa maku ũrananga. Ĩma. Nĩwe ũrenyararithia, Time yaku. noguo akwenderea gũkũnyarara. Rĩrĩa ahũgũkire akĩenderea kũũria, ĩ ndoraga mũndũ ũyũ, tondũ we nĩ amenyaga mũndũ ũyũ no ndĩrĩũraga. Mũndũ ũyũ no ndĩrĩũraga. Identity yakwa nĩ ya kinyi. Na we Eliabu gũtirĩ kũndũ ũĩ, ona ndũnjũĩ, ona ndũĩ nyumĩte kũ, ona ndũĩ njũkĩte gwĩka atĩa Kameme. Eliabu we ndũnjũĩ. Eliabu we ũreciria njũkĩte kwĩrorera haro. Niĩ njũkĩte tondũ Ngai e hamwe na niĩ, njũkĩte tondũ niĩ ndĩ kinyi, njũkĩte tondũ Ngai nĩ anjĩtĩte, njũkĩte tondũ ndĩna maguta ma Ngai. Agĩkinya handũ enderea kwaria Saũlũ the king, akĩigua maũndũ marĩa the king Yes. akĩ understand atĩ David arauga no oragane. No oragane. Akĩmũhe gũthikĩrĩria. Gũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wa Kameme. Yes. Kũrĩ arĩa rĩu hau nĩho Daudi ambĩrĩirie kwĩyaria. Akĩona Eliabu, we ndingĩkwĩra no njũragane, we ndingĩkwĩra nĩ ndĩ ndoraga lion, we ndingĩkwĩra nĩ ndĩ ndoraga kĩna. Akĩmenya icio nĩcio agũthiĩ kwĩra kinyi. Hihi mwĩroreri wakwa ũmũthĩ ũyũ Martin rĩ, Twĩre. wanakorwo hihi ũkĩananga mathaa maku ũkĩra andũ the wrong person. Kwĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kwĩra ndĩrenda kwambia, ndĩrenda gwĩka, no ũcio tiwe. Arĩa wĩhokete mũno. Imagine. Brother. Brother yaku. Sister. Sister yaku. Auntie yaku. Imagine. Ona mũciari waku. Nginya mũciari waku. Eh. No atũthĩrwo nĩ ngoma. My goodness. Aingĩre roho ũcio wa gũkuonithia ũrĩa Ngai atagũtuĩte. Ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ. Hũgũka tigana nao. Sure. Hũgũka tigana nao Martini. Ngai. Tondũ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte na ũrĩa guoko gwake kũrĩ we, Yes. ũcio nowe ũkamenya destiny yaku. Aha. Eliabu okaga Gũtinia destiny yaku. Eliabu atũmagwo nĩ ngoma nĩgetha ũmũhe audience nene. Oh, yes. Ũmũhe gũthikĩrĩria kũingĩ, na wamũhe ũgatema kinya, tondũ korwo Daudi, rekei tuiguithanie haha, korwo Daudi nĩ anjirie gũcokanĩria na mũrũ wa nyina, akĩmwĩraga niĩ ndirĩ kĩmaramari, niĩ ndirĩ na kwanja. Bibilia ya Gĩthũngũ yugaga amwĩrire, "You have a wicked heart." Atĩ ngoro yaku nĩ wicked, ya Gĩthũngũ nĩguo yugaga. Anjie kũmwĩra niĩ ndirĩ wicked, ndĩ mũhonoku, niĩ ndĩ mwega, nĩ nyendete Jesu, Saũlũ ndangĩagĩire thaa cia kũmũigua. Na hau nĩho Ngai endaga akinye, amwĩre, "Ndanoraga lion, ndanoraga simba niĩ, na ũyũ no ngũraga." Na hau niho tũhotaga kũmenya ũhoro wa Daudi. Oh. Mwĩroreri wakwa, Twĩre. roho wa Eliabu ũrorũra gũkũ ũgĩetha mũndũ Jehova. ũrĩa angĩhota gũkũnyita nĩgetha ũmũthikĩrĩrie. Ndagũthaitha, tiga kũmũthikĩrĩria. Oh, yes. Eliabu nĩ marakorwo nginya nĩ ahunjia ta ithuĩ. Ũka ũkamũhe ndeto ciaku, akoraga vision yaku. Eliabu nĩ arakorwo nginya nĩ mamu wanyu. Oh, yes. Ũkamũhe ndeto ciaku, no tondũ endaga mũrũ wa nyũkwa ũcio ũngĩ rĩ, akoraga kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke. Jehova, saidia. Eliabu arahũthĩrwo nginya nĩ mwarĩ wa nyũkwa, mũrũ wa nyũkwa, ona arata akuo hakuhĩ matini. Nĩo Eliabu. Acio nĩ ma Eliabu maingĩ mũno. God. Ngai aratũkũmĩra roho wa Eliabu thĩinĩ wa In the name of mĩtũrĩre Jesus. itũ. Roho wa Eliabu ũrohera mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwĩroreri wakwa. Roho wa Eliabu, Ngai akũhingũre maitho ũkamakũrana, nĩgetha mangĩgoka ndũkanamathikĩrĩrie. Wokahũgũka, Oh, yes. wokahũgũka, wenderee na thabarĩ kũrĩa Ngai agwĩtĩte na kũrĩa Ngai augire ũgatuĩka. Angĩgoka roho wa Eliabu rĩ, akwĩre nũ ũkwĩrire ũke Martin, Ngai akũndeithagia agatũma amenye atĩrĩrĩ, atĩ Daudi nĩ wega athiĩte gwĩka. Athiĩte gwĩka wega. Athiĩte gwĩka Tondũ wega. Nginya amareheire irio nginya irio akuĩte cia mwĩrĩ cia nĩgetha moke marĩe. Ũguo nĩguo mũndũ ũkaga gũgũteithia. Mũndũ ũrĩa ũra Martin wanateithia mũndũ, Kai. agacoka agatuĩka Eliabu, nĩũĩ nĩ gũthiaga ũguo. Ona nĩ kũrĩ. Ona nĩ kũrĩ. Mekuo mararĩra thaa ici. Ona ndoĩ. Ona marakwĩrorera makarĩra, maririkana maeliabu marĩa menamo. Maeliabu mau. Ũrĩa manateithia andũ, magĩtuĩka maeliabu. Imagine. Angĩ magĩcoka mabiacara-inĩ mao, angĩ magĩcoka mĩciĩ-inĩ yao. Mũirĩtu akĩra mũirĩtu mwenzake, "Nĩ ndĩrahikio nĩ Kamau." Akĩmũcoka. Akĩmũcoka. Ngai agĩtuĩka Eliabu. Eliabu akĩrĩ wa ũcio. Ũrĩa ũngĩ akĩandĩkwo wĩra, akĩra mũrata wake, "Nĩ ndĩrandĩkirwo wĩra." Agĩcoka kũu. Ĩ, nĩ ũĩ Tito ũrĩa akoragwo ũcio ndũngĩ, ah, ũcio ũcio agĩtuĩka Eliabu. Ĩkĩrĩ guo. Na nĩ mũndũ Ĩni. wendete. A nĩ mũndũ wendete. Nĩ sister yaku. Ĩni. Nĩ brother yaku. Ĩni. Nĩ mamu wanyu. Nĩ mamu wanyu, nĩ pastor waku. Ngai. Ĩni. Jehova saidia. Ĩ, ũguo nĩguo mekaga, no nake Ngai agatũma haha ngebundithia atĩrĩrĩ, Martin, Ĩ, twĩre. Atĩ hagĩkinya handũ rĩ, Daudi ndano nĩ gwĩka ekaga wega. Na haha nĩho ngũrĩkĩrĩria na Nĩguo ma. Atĩ hihi ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Ngai arotũteithia. Gwakorwo hihi gwĩka wega gwaku nĩguo gũgatũma ũkinye as an obstacle, yani ĩgakorwo nĩyo stepping stone yaku, nĩko kahiga ũgakinya gakwambarari. Continue na gwĩka wega. Endelea gwĩka wega. Tiga gũkua ngoro. Ndũgakue ngoro. Arĩa wateithirie no mage kũririkana, no Ngai nĩ agagũtua mũthamaki. Ndakariganĩrwo. Daudi ona aragaga Goliathũ, Ngai no amũririkanire. No amũririkanire. Ona Na mũrũ wa nyina amũthũire. Ona tiga ũguo akĩũraga, ndĩũragia atĩrĩrĩ, Eliabu aikarĩte ha Daudi akĩũraga Goliath? Ithe ndarĩ o hau akĩmwĩrorera? Mati arĩ o hau akĩmwĩrorera ũrĩa agwĩtire kĩmaramari, Ũcio. Ũrĩa wakũrire gũkĩte gwĩka atĩa? Na agakũhũthia. Arĩ hau akĩ Ũcio mwĩrorera. Ũcio wetire kawĩra gaku kawĩra. Kawĩra. Kamũciĩ. Ha. Ta Daudi agĩtwo tũbũri. Tũbũri. Kĩnyũrũri. Kĩnyũrũri. Na nĩguo Gatumia. arũme inyũrũri, reke ngwĩre, kamũhunjia. Kamũhunjia. Gatumia kara nĩkĩ karaiga hau mbere? Kau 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 nĩguo karaiga hau. Karaumire kũ? Eliabu wewe. Eliabu, roho Eliabu, nĩ twagũkũma ũmũthĩ Ondoa thĩinĩ wa macho. rĩtwa rĩa Jesu. Jesus name. Endelea gwĩka wega. Hihi rĩ, mũndũ ngũhe njuge kaũndũ gaka tu kanini. Wakorwo hihi wetĩtwo harambĩ handũ, wathi gwĩka wega, ũrĩ o hau ta Daudi ũthiĩte gwĩka wega rĩ, wĩigue he kawĩra karendekana, ũthikĩrĩria wĩigue o rĩrĩa wathi, mũndũ ũcio aroka gũkwĩra he handũ harendekana mũndũ fulani. Ũthiĩte gwĩka wega, o ũrĩa Daudi athiĩte gwĩka wega. Akĩigua waigua rĩ, Eliabu akoragwo hau agwetereire, agoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, tigana na wĩra ũcio, tigana na ũcio, atũraga akonaga andũ. Nawe tondũ ndũrĩ na roho wa gũkũra nao nĩ Eliabu rĩ, ũkamwĩra ona ni nĩ ngwĩcirĩtie opportunity ĩyo ĩkora ũguo, opportunity ĩyo ĩgathiĩ ũguo, narĩ korwo ndũnamũthikĩrĩria, narĩ korwo ndũnamũhe audience, hihi ũgetwo handũ, wathiĩ baby shower, wathiĩ maũhiki, endelea gwĩka wega hau noho gũthiĩ wĩigue wĩiguĩre kaũndũ. Na Ngai ahũthagĩra ũndũ mwega gwĩka ũndũ mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Endelea gwĩka wega. Oh, niĩ kona no kũhũrĩra ndungata ya Ngai rũhĩ rwega. Abinadabu mena Shama mũrũ wa ithe na Eliabu mũrũ wa nyina mũkae Samueli. Ngai akĩra Samueli, aya ndiramenda. Rĩu thikĩrĩria, thikĩrĩria. Haha nĩho hena ũhoro. Abinadabu mena Shama mũrũ wa ithe na Eliabu mũrũ wa nyina mũkae Samueli. Ngai akĩra Samueli, aya ndiramenda. Rĩu ona nĩ Ngai wamwĩra. Aya rĩ. Ona ti baba wao. Aya hatirĩ. Hey. Ehe. Ngai akũrega Nĩ ona akũrega. korwo mũciaranĩirwo nao. Yes. Na korwo mũciaranĩirwo kana sister yana atĩa. Ehe. Aya ndiramenda ona korwo mwĩna ma Macoka. Tondũ anake acio marĩ na hinya we. Ĩĩ, marĩ imoda. Nĩo monaga mena icoka. Akĩrĩ guo. Kwanja Eliabu. Ĩni. Mũthaka mũno. Kĩarĩ Eliabu kĩraihu. ahanaga Yes. onaga nĩ Paũlũ. Kĩarĩ kĩraihu ĩ. Paũlũ wa Eh, mena Joeli Mũcembe. Nĩ ta Mũcembe na Paũlũ. Kawakĩgweta. Nĩ ta Mũcembe na Paũlũ. Nĩ ta Mũcembe na Paũlũ. Rĩu nĩo Eliabu. Nĩo- Eh? Rĩu nĩo Andũ arĩa Eliabu. atungu monekaga nĩo mena hinya. We. Wewe. Ĩĩ, Ngai akiuga tio. Tio. Ĩĩ, ti aya. Nake Ngai nũ? Nĩ kahii. Ah, oya anga nĩ ũgũka hĩndĩ ĩngĩ rĩngĩ gũkũ. Ta tũhe namba ya thimũ rĩu. Umagare tondũ rĩu ithaa rĩrĩ kũringana na ũrĩa rĩoneka, we nĩ tũrĩ kwa ihinda rĩngĩ. Thank you. Maririkanie namba yaku kana ũmahe namba yaku wega nĩgetha mũndũ akwarĩrie ũmwĩre wonekaga kanitha yaku ihinda mũthenya ũrĩkũ no metĩre igongona rĩa mweri 29. Ah, mweri 29 Saturday ĩrĩa ĩngĩ matinie na ũthoni. Ĩma. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ngakorwo ngĩitĩrĩrio maguta. Sure. Na kĩgongona kĩu tũrakĩire Ngai hau Kahawa West Committee Road, nĩguo tũkadedicate kĩgongona kĩu mweri 29 kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 8, arabu nĩgetha tũkĩharũrũke kũrĩa gũkĩthiĩ kũrĩa njenga cia Martin. Hati ũndũ ũngĩ. Kuma thaa 4 kanitha wĩ hau tu Jacaranda, ona umĩte taũni ũkuoya ngari namba 44 uge ũcukĩrio hacibũ hacibũ, nĩ ũkuona kanitha wĩ hau wandĩkĩtwo Glorious Chapel Church, ona nĩ ũkuona nginya mbica yakwa hau Ma. bana-inĩ. Kanitha wĩna papo, kanitha mũthaka. Sure. Na to gũthakara igũrũ, na thĩinĩ wĩihũrĩte presence ya Ngai. Nginya thĩiniĩ. Ũngĩenda kũnyona, nyonekaga mũthenya wa Tuesday kũu kanitha-inĩ, no no ũhũre namba, he namba ũngĩhũra. Namba yakwa nĩ 0722 96 55 36, 0722 96 55 36. Cokera rĩa mũico. 0722 96 55 36. Wow. Na njuge kiugo gĩkĩ, akorwo wĩ mũikari wa Kahawa West, akorwo wĩ mũikari wa 44, akorwo wĩ mũikari wa itũra rĩu Kĩa Mũmbi. Kĩa Mũmbi, kanitha ĩyo nĩndĩramĩona, na kanitha ĩyo job kĩrĩa thaka. gĩatũma njarie ũguo, kĩrĩa kĩrigicĩirie hau ndikũgweta, no kĩrigicĩirio nĩ andũ nĩ tũciĩtaga nĩ ta kamakis. Na nĩkĩo na nĩkĩo nĩ ngũrũa mbara nene mũno Thank you, Martin. ĩgiĩ kanitha ĩyo. Ĩĩ, nĩ ta kamakis. Okĩte kũmunya. To gũtingĩtuĩka kanitha wa Ngai ũrigicĩirio nĩ irabu hau. Aca, atĩ nĩ kanitha atĩ mũhaka nĩ irabu. Rĩu ũhoro wa Ngai rekei rĩu we angĩkorwo no wende kũnyitĩrĩra ndungata ĩno, ũka kanitha ũcio. We korwo wĩ itũra rĩa Mũmbi, ũka kanitha ĩyo. Kanitha wa Ngai ũtige kũhatĩrĩrio. Ta rĩu kũnjigua bu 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 ngĩhĩtũka hau, ngĩigua bu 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 bu. Ona kĩrĩa gĩatũma menye, tondũ ndahĩtũkire hau mũthenya ũmwe kwĩna rwĩmbo rũnene mũno, ngĩcoka ngĩrora kanitha wa mũndũ wa Ngai na bana ĩ hau, ngĩigua kĩeha mũno, ngĩũria Mwathani, rĩu kanitha ũyũ no nyende kũmenya mwene, ndiroĩ. Mwene nĩ woyũ. Ma ndiroĩ. Mwathani aromarehe. Na Ngai nĩ akinyanĩria atĩ nĩ ndamenya mwene wa kanitha ĩyo. Yes. Na niĩ Na tondũ nĩ tũĩ acirika aitũ nĩ tũĩ arata aitũ, Kameme TV nĩ ĩrũgamaga na mũhunjia ũguo akarũgama akarũgama hau, nĩ mekũmenya he ndungata ĩhandĩtwo hau. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Hoya ndagĩka ĩmwe. Tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tuoka mbere yaku Ngai, tondũ wĩ Ngai ũtũraga muoyo na Ngai wa kwĩhokwo. Ngai, nĩ thengio Ngai nĩ kiugo gĩaku, nĩ thengio nĩ Kameme TV, nĩ thengio nĩ gwatũririkania ũhoro wa Eliabu. Ngai witũ, ehereria andũ aku Eliabu. Reke ona arĩa makinyĩte magacokio thutha nĩ roho ũcio. Wĩ Ngai ũrĩa ũcokanagĩrĩria, Ngai wĩ Ngai ũrĩa ũrestoaga kũrĩa Ngai witũ kĩninĩtwo. Baba, ndakũhoya mũthikĩrĩria wa ũmũthĩ oi ũrĩa ũnyarirĩtwo nĩ Eliabu, Ngai witũ mwehererie, Ngai witũ mũkũmĩre, Ngai witũ mũmunyĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai, tũria Kameme, twarie, tũria gĩbindi gĩkĩ kĩa Martin wa Janet, tondũ wĩ Ngai wĩiguaga. Ona ũthoni wake twaũcommit moko-inĩ maku, ona ordination onayo twamĩcommit moko-inĩ maku, tondũ ũgũtũra wĩ Ngai na weka maũndũ mau mothe. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ thengio, nĩ thengio Baba. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndetĩkia. Amen. Rĩu warĩkia ordination, Ngai akũhe mbeca, tũgatwara Kameme TV hau. Amen. Rĩu nĩ ihoya ndahoya. Amen. Na tondũ Somarebo e hau. Nĩguo. Na nĩ Pastor Magi Somarebo. Somarebo. Nĩguo. Ũcio nĩ event organizer mũnene mũno bũrũri wa Nĩma. tũramwĩta event organizer. Yes. Ngai aramũtua mũhunjia. Nĩguo. Na Sunday ĩmwe nĩ egũka gũkũ nake atũhe kiugo, na Friday ĩmwe nĩ egũka. Nĩguo. Rĩu mũthiĩ mũbange kesha nene hau. Yes. Hau hau nĩ ngwenda gũka. Amen. Wona hau? Nĩguo, hau. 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 Wona hau? Hau. Ngai na ta Elija. Amen. Ĩ, rĩu nĩ Hallelujah. tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Hau hau. Hallelujah. Hau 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 hau. Amen. Hau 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 hau. Amen. Nĩ ngũka. Ndũreke ngeithie tu mwana wakwa na Ngeithia. tondũ nĩ manjĩroreire. Kairĩtu gakwa getagwo Cynthia, nĩ ndakũgeithia. Mũthuri wakwa no njũĩ wĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũnjĩroreire, nĩ ndakũgeithia mũno. Nĩ ndageithia mama Robert mwĩ kũrĩa Gĩcobo, nĩ ndageithia Bishop, nĩ ndageithia Helen, nĩ ndageithia Millicent, ndageithia Esther. Somarebo nĩ ndakũgeithia. Pastor Ann Lawrence nĩ ndakũgeithia, nĩ ũnjĩroreire. Jane wa mũmenya nĩ ndakũgeithia. Na mwamũkĩre ngatho icio ciothe ona gũikara mĩtambo-inĩ. Na Jane wa mũmenya, Sunday twĩna kĩgoco kĩnene mũno mũno kanitha ũrĩa athomaga kũrĩa Buru. Na hau ũguo handũ ũguo. Ĩĩ, nĩ ndĩrona kĩgongona gĩake. Tũgathiĩ twaima haha hwainĩ. Nĩguo. Shalom. Thank you so much. Thank God you. bless you. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you. Reverend Gatune wa kuma kũrĩa Kahuro, nĩ njũĩ wa kanitha wa CFF, rũgama hau maitũ, wa kanitha wa CFF, nĩ njũĩ we nĩ wakena mũno kuona ũyũ nĩ mũhunjia waku ũngĩbata kũnyita guoko, tondũ nĩwe ũracokereria haha. Nĩ njũĩ nawe nĩ ũgũcoka na hinya mũingĩ mũno. Reverend Gatune wa kuma kũrĩa Murang'a County, kanitha wa CFF, nĩ amwe arĩa marũnyitagia ndungata ta ici, na nĩ njũĩ nĩwe ũgũcokereria haha. Andũ a kũrĩa Murang'a, andũ a kanitha wa CFF, mũtigakome. Inyuĩ mwendete Reverend Gatune, mũcirare, kaeheni hapo hapo nginya thaa 7 tũgũkorwo nake, nake agĩnengereria agĩtũnengereria kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndũkariganĩrwo, niĩ Martin wa Janet twĩna ciringi 300,000, na no ũndũ mũhũthũ mũno kũgeria mũnyaka gwĩ paybill namba ya 919155. Geria mũnyaka ũyũ wa ciringi 300,000 nĩgetha ngũikĩrie ciringi 300,000 ithaa rĩ ndagĩka citigarĩte nĩgetha cihande thaa 6, ngũikĩrie ciringi 300,000. Paybill namba 919155, akaunti ya Kĩrĩkei. Ũtũme maita maingĩ maingĩ maingĩ, ndagĩka citigarĩte, ndagĩka ndĩrona 10 na kĩndũ ũguo nĩgetha ciĩhande thaa 6. Twaikia ciringi 99 gwĩ paybill namba ya 919155. Geria mũnyaka ũcio na niĩ ngũikĩrie 300,000. Paybill kwĩna ahotani ũmwe ithaa rĩrĩ na kwĩna 22,000. Mwerekera wakwa ndũkĩonereria andũ aya hau screen-inĩ nĩgetha makĩone wega, nĩgetha mũndũ one ũrĩa egwĩka. Paybill namba 919155, paybill namba 919155. Geria mũnyaka ũcio, niĩ nani Martin wa Janet ũrona haha ngũikĩrie 300,000 na bonathi ya ciringi 22,222. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Arĩa me kũrĩa nenda-inĩ, Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ me kũrĩa nenda-inĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrora kũrĩa nenda-inĩ, nenda-inĩ, nenda-inĩ kũrĩa mara akinyia ũhoro. Kũrĩa Facebook ndamwamũra ingĩ mũno nginya diaspora, ĩĩ, ona kũrĩa ngabu. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Na nĩ ndagĩkwĩra ũthiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka wa ciringi 300,000, baby number 919155. Niĩ na nĩ gũkuona ndagũkombora 300,000. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na bonathi ya 20,000 ĩrĩ ĩrĩ. Asanteni sana inyuĩ mũrageria mũnyaka. Na ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndũkagerie gũkoma, ndagĩka ici ingĩ itigarĩte nĩcio moto sana, tondũ Reverend Gatune kuma kanitha wa CFF ũyũ ndagwagwagwaga, ũyũ nake nĩ mũthuri wĩho atagwagwaga na kiugo kĩa Ngai, okaga marume gũkagĩa gũkũ. Ĩĩ, tũkĩrĩkĩrĩria harĩa mũico-inĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thiĩ na mbere na gũtĩrorera na ũndũmĩre message kwĩ namba ya 21182, ũndũmĩre message kwĩ namba ya 21182 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, ũndũmĩre SMS kwĩ namba ya 21182. Niĩ na nĩngũnengererie kana ngwĩkĩrĩre kana maũndũ makorwo marĩ mega. Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩratũma hĩngĩcĩke, tondũ rĩu thaa ici nĩ ithaa rĩa gwĩkĩrĩra o mũndũ credit gĩa ciringi 1000 ĩmwe. Ĩĩ, we wĩna thimũ yaku na nĩ wendete Martin wa Janet, we wĩ shabiki yakwa, niĩ we ugaga niĩ no ndũgame na Martin wa Janet. Rĩu ũthoni ũthoni nĩ njũĩ kwĩna andũ mekũnjikĩria onokorwo no wa gatũ. Kwĩ mũndũ ũkũhe gakiri. Mekũrũgama nawe. Na kwĩ mũndũ ũkũhe 2000. Ona 500. No rĩu rĩ, kũrĩ ona mũndũ ũngĩ kuga atĩ niĩ Martin wa Janet no thoni ndigoka, no nĩngwĩkĩra rũgambi rũrũ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku no gũkũnyitĩrĩra kana thimũ-inĩ yakwa ngorwo ngĩgũ-support, tondũ wekĩra rũgambi rũrũ, wekĩra thimũ-inĩ yaku, ona no ũsupportĩte Martin wa Janet. Hihinya thimũ yaku star 811 star 33 2 hash, star 811 star 33 2 hash. Rwĩmbo rwĩtagwo Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wewe, kwaria ma nĩ tũtwa. Ah, na njĩra rwĩmbo rũkine thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata makũhũraga ĩtĩ kwaria ma nĩ tũtwa, ũkĩra Ngai ũguo ma. Onake kaigua ĩ nĩ ma mũndũ ũcio tũtwaranĩte nake wega. Ĩ rĩu maũndũ makwa marĩ mega wekĩra ũgambi rũu, nina nĩ ngũgũikĩria credit gĩa ciringi 1000 ĩmwe ĩmwe, andũ 10 ithaa rĩrĩ, andũ 10 ithaa rĩrĩ, o mũndũ ngiri ĩmwe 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 ĩmwe, o mũndũ ngiri ĩmwe ĩmwe. Tagĩria mũnyaka ũnjiki kwĩ namba ya 0728 846 328. Geria mũnyaka ũcio ũnjiki kwĩ SMS yo, ũnjikĩrie kwĩ namba ĩyo ya 0723 328 846. Mwerekera wakwa mwonererie tucoke na rwĩmbo igĩrĩ nĩgetha Reverend Gatune na muona hapa amejiandaa kutoka kule Murang'a. Kahulo. Kahuro. Mwerekera wakwa ndũgĩke ũguo na ihenya, ndamenya mĩtambo ĩno yakĩtwo. Nĩ na ũwoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho, ndona rĩ wega ũmenye nĩ ngenete. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash, wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte. Wow, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash, wĩkĩre rũgambi rũu, ũndũmĩre kũrĩ, ũndũmĩre message ĩyo kwĩ namba ya 0723 328846, weterere credit gĩa ciringi 1000. We ũgũtuĩka supporting ya Martin wa Janet. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa Rũkĩrĩnyaga twĩna eroreri, Naikuru twĩna eroreri, Eldoret twĩna eroreri, Gĩtarĩ twĩna eroreri, kũrĩa Mambatha Malindi eroreri nĩ aingĩ mũno, kũrĩa nenda-inĩ nĩ andũ nĩ aingĩ. Ngai ũromũrathima na mwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Na mwerekera wakwa kamenyithia ithaa rĩrĩ rĩa mbere, rĩa kerĩ, sorry, ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ, mũhotani wa ciringi 300,000 e raini-inĩ, mũhotani wa ciringi 300,000 e raini-inĩ, mũhotani wa ciringi 300,000 e raini-inĩ. Na ĩkorwo e raini-inĩ, my brother rĩ, ndũkĩnjikĩrie na haha gwĩ baby number ya 919155, baby number 919155, akaunti nĩ K, ũtũme 99 na nĩ ngũkombora 300,000, oho bonathi ya 20,000 kũrĩ andũ 20. Na ithaa rĩu rĩngĩ bado noguo kũhana. Ũretwo Michael Mang'ara. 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 Michael Mang'ara. Ehe. Michael Mang'ara ere nini. Ũcio. Hello, Kameme. Halo, Kwana atia mang'ara? Kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ baba? Ũcio wa Wangigĩ. Wangigĩ o haha. Ĩni. Nderwo atĩ we he ũndũ weka thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ĩ. Ĩni mũno. Wageria mũnyaka maita maigana? Ai, mana matatũ. Wageria mana? Ĩni. Rĩu taiga ciringi 100,000. Ehe, ĩmwe. Merĩ. Mo mau merĩ. Matatũ. Matatũ. Rĩu we nĩwe mũhotani wa mbeca icio baribari. Thank you sana Mr. We wĩ Martin. mũrathime. Ĩni. Michael Mang'ara. Michael Mang'ara. Asante. Nĩwe ũcio wĩ Wangigĩ King'ero. Haya, kuma Wangigĩ. King'ero. Ndagĩka cigana ũna, thank you mwĩroreri wa Kameme, nĩgetha tũingĩrie Reverend Gatune nake atũnengererie kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩria tabarĩra ĩno ya Kesha Night aimĩtio kũrĩa o Murang'a, na korwo aima na microphone ange introduce rĩtwa rĩake peke yake, no tondũ ndarĩ na microphone nĩ nĩekũnengererio mwanake wa Jethi ta wĩhĩkahĩke ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũcokererie na ndungata ĩgwĩtwo Reverend Gatune kutoka Murang'a CFF. Tũthiĩ. Samueli mũnabii rĩu nĩ mũtũmũre na rũya rwĩ maguta rũitanĩrĩria mũnyĩrĩria nako maguta twĩnamo mũrĩithio kũrĩithia mbũri ona ndũndũ arĩithie mwanake wa Jesi aĩkaĩke na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ mwanake wa Jesi aĩkaĩke na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ. Agĩtabũrĩ itũũra moke mamũrĩithie. Wera kĩra thuria na nĩwe. tũcoka namo. Nake wa Jesi ĩka na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ. Mwanake wa Jesi ĩka na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ. Samueli mũnabii nĩ mũtũme na rũya maguta magũitanĩrĩria maguta twĩnamo mũrĩithio kũrĩithia mbũri ona ndũnarĩithie. Mwanake wa Jesi ĩka ĩka na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ. Mwanake wa Jesi ĩka ĩka na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ. Kĩraruta wĩra thĩinĩ wa mũgũnda. Gĩkũria ndĩna kĩeha kana nĩ kĩmũndũ. Kĩraruta wĩra thĩinĩ wa mũgũnda. Gĩkĩu nĩ kĩmũndũ. Ũmunyo kĩmũndũ wenjo ciĩga ĩraruta wĩra. Gĩkĩu nĩ kĩmũndũ. Ũmunyo kĩmũndũ wenjo ciĩga ĩraruta wĩra. Nĩguo nayo menye ĩta ũrĩa gũtariĩ nĩguo nayo menye. Ũmunyo kĩmũndũ wenjo ciĩga ĩrarute wĩra. Ũmunyo kĩmũndũ wenjo ciĩga ĩrarute wĩra. Ũmunyo kĩmũndũ wenjo ciĩga ĩraruta wĩra. Ũmunyo kĩmũndũ wenjo ciĩga ĩraruta wĩra. Ĩno mĩthenya thenge ndũkũrĩkanaga. Mũthenya wa kiumia ũrĩ mũhonoki. Ĩno mĩthenya thenge ndũkũrĩkanaga. Kĩu nĩ kĩmũndũ. Ũmunyo kĩmũndũ wenjo ciĩga ĩraruta wĩra. Kĩu nĩ kĩmũndũ. Ũmunyo kĩmũndũ wenjo ciĩga ĩraruta wĩra. Marĩ ngoro igĩrĩ. Ĩbĩra na andũ arĩa othe marĩ ngoro igĩrĩ. Ũmunyo kĩmũndũ wenjo ciĩga ĩrarute wĩra. Ũmunyo kĩmũndũ wenjo ciĩga ĩrarute wĩra. Yeah. TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord that Kenya belongs to God. No korwo andũ nĩ makũigire kũraihu ona matiendaga kũ associate nawe nĩ tondũ wa wathe o wothe wa mũtũrĩre waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Nĩ tondũ wĩ mwarĩre metha ta Mefiboshethi ũrĩa arĩirwo metha atĩ arĩrĩaga thĩinĩ wa metha ya mũthamaki. Na kiugo kĩa mũico gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo na Ngai. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV. Muthenya ũmũthĩ ndĩ Marumaneti gũkũ Nyahururu na ndĩ haha na Lotto Foundation. Nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa Roto gũka gũtũcerera na kuona ũrĩa twĩkaga thĩiniĩ, na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ Roto gũka kwao matũkĩire na mĩtĩ ya matunda nĩ tũramĩona haha, tũracokia ngatho mũno. Tũkiuge atĩa? Nĩ tũhande mĩtĩ tũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ mwega na tũmenyerere mĩtitũ witũ tondũ Lotto Foundation wĩra witũ nĩ gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa Harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Nĩ ithaa rĩa rara salama. Asanteni sana inyuothe mũrĩ hamwe na ithuĩ kũrĩa nenda-inĩ, tũkamũkĩra andũ aingĩ mũno me hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Andũ nĩ mamirioni na mamirioni matirĩ marakoma nginya cihande thaa 7 na angĩ mageterera Reverend Gatune wa kuma kũrĩa Kahuro kanitha wa CFF. Hatirĩ ũndũ ũngĩ no kũmũingĩria nake atwĩre kĩrĩa tũreheire mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana mchungaji wa Mungu. Asante sana wa Janet. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũgoca Ngai onani. Nĩ tũkwendete mũno baba itũ. Ona ithuĩ rĩ. Aha. Tũmwendete mũno andũ a Ngai. Andũ a kũrĩa Kahuro kũhana atĩa? Kũrĩa Kahuro gwitũ nĩ kwega, Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha. Aha. Na nĩ aratũteithia. Ĩĩ. Na ndatũtigĩte. Ehe. Erire mbarĩ ya Jakubu atĩ niĩ ndikamũtiga kana ndĩmũtirike. Aha. Na agĩkĩmera ona magera maĩ-inĩ matikamarindania. Mũthenya ona ũmwe. Ona magera mwaki-inĩ mwaki ndũkamacina. Ngai ndarĩ hĩndĩ akamatiga. Na kaĩ nĩkĩo twĩkuona ũmũthĩ. Amina. Ona bũrũri witũ nokĩo ũrĩ kuo. Ona kũhana ũguo. Ona kũhana ũrĩa kũhana. Ngai no Ngai. Na no tũkumĩra. Ĩĩ. Tondũ Ngai ekuo. Kũrĩa Kahuro kũhana atĩa? Kũrĩa Kahuro gwitũ nĩ kwega wa Janet. Aha. Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha. Amen. Nĩ tũragĩkenera Ngai mũno nĩ tondũ wa gũtũhe irio. Amen. Reke njuge irio nĩ ngũrũ. Nĩ ngũrũ nĩ Ngai. Nĩ ngũrũ nĩ Ngai. Agacoka kaheana rĩera rĩega. Agacoka kaheana rĩera rĩega. Arogocwo. Ithuĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ. Yes. Karibu sana. Niĩ ndakena nĩ ndacokia ngatho na nĩ ngũkĩenda gũkĩgeithia mũtwĩroreri wa Kameme TV kũrĩa guothe andũ a Ngai mũrĩ. Yes. Nĩ ndamũgeithia na andũ a kũrĩa gwitũ Kahuro nĩ ndamũgeithia na nĩ ngwenda kuga tũgĩkuhĩrĩrie nĩgetha tũkĩigue ciugo cia Ngai tũgayane ciugo ici. Yes. Wa Janet maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 107 mũraini wa 20 atĩ Ngai nĩ atũmaga kiugo gĩake gĩgathiĩ gĩkahonania gĩgacoka gĩgakũra arĩa maikarĩte marima-inĩ mao ma mbĩrĩra. Mũthikĩrĩria wakwa ngwenda kwambĩrĩria na kuga gũtiramakania harĩa ũrĩ, no nĩ gũkoragwo na Ngai matu-inĩ ũtũĩ no tuonaga no menyaga mĩtũrĩre itũ na gataũkwo nĩyo. Karibuni sana. Tũkĩrathimwo nĩ Ngai. Amen. Wa Janet ngwenda gũthoma kiugo kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 5, mũthikĩrĩria wakwa, Mika 5 mũraini wa 12 nĩho ngwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩ gũtũrathima. Maandĩko marauga ningĩ nĩ nganina ũrogi. Ũrogi. Ĩni ũkĩrĩ kuo. Nĩ ũkanina. Ndĩ wa Janet kũrĩa andũ maugaga atĩ gũtirĩ ũrogi. Hau mũno. Ũrogi wĩ kuo mũthikĩrĩria wakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai arekirie Mutha athiĩ kũrĩa gwa Farao Mithiri, ngoma iria aroire nacio nyingĩ na iria nene mũno ciĩtagwo ciorogi. Ĩ nĩ ũĩ Farao ndamakire hĩndĩ ĩrĩa Mutha agũithirie mũtĩ wake thĩ ũgĩtuĩka nyoka. Maandĩko maugaga nake Farao agĩta arogi ake. Arogi mekuo nĩ ma. Wa Janet nĩ kuga arogi no mahote kũringa ciama. Ndamakirio nĩ ũrĩa. Ndamakirio nĩ ũrĩa ona Musa eka. Nĩ ũrĩa ona maandĩko maugaga agĩta arogi ake. Na ũmũthĩ ngwenda gũtangatha ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, gũtirĩ makania no ũgwĩtĩirie arogi we, tirĩ makania no wĩtĩire wĩra waku na biacara yaku arogi, tirĩ makania no wĩtĩire ndeo yaku mũrogi, wethete mwana kamwetha ũkamwetha na akaga. Rĩu maandĩko marauga thĩinĩ wa Mika 5 mũraini wa 12 ningĩ nĩnganina ũrogi ndĩũrute guoko-inĩ gwaku na gũtigacoka kũgĩa na ũragũri. Mũthikĩrĩria wakwa, ici nĩcio ciugo iria ndoka gũkwarĩria oro hanini. Na wa Janet ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũrogi ũrĩa ũnyitĩte moko ma andũ. Hey, ũreciria nĩ andũ aigana wa Janet matũraga methaga mbia na maticionaga? Ũmũthĩ ndoka gũtangatha mũthikĩrĩria ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ũrĩa wanyitire moko maku na ũrogi akiuga gũtirĩ kĩndũ gĩgathegera moko-inĩ maku. Hey. Akiuga gũtirĩ kĩndũ gĩgathiĩ na mbere moko-inĩ maku, na nĩkĩo Mika 5:12 maandĩko mauga ningĩ nĩnganina ũrogi. Hey, ta thikĩrĩria waigua ũguo mũthikĩrĩria wakwa, ũngĩigua Ngai akiuga nĩ ekũnina ũrogia, tondũ Ngai nĩoĩ effect ya ũrogi. Na wa Janet Ngai ũyũ waugĩte atĩrĩrĩ, mũrogi ndakanarekwo atũre. Ona rĩ. Tondũ mũrogi nĩ mũru kwĩ mũici. Maandĩko maigĩte no akue. Erĩtwo akue. Na ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo wa Janet, hĩndĩ nĩ nginyu nĩgetha tuohore moko ma thuri marĩa mohetwo na morogia. Hĩndĩ nĩ nginyu andũ a Ngai nĩgetha tuohore mĩtũrĩre ĩrĩa yohetwo na morogia. Kũrĩ andũ matũraga mathiũrũrũkaga o harĩa mambĩrĩirie, kwĩ mawĩra matũraga mathiũrũrũkaga o ũrĩa mambĩrĩirie, kũrĩ gĩthomo kĩa mwana na gĩa ciana gĩtũraga gĩthiũrũrũkaga o harĩa kĩambĩrĩirie. Ũmũthĩ gũtiramakania nũũ wanyitire moko maku na morogi. Na moko manyitagwo na morogi nĩ tondũ wake wa Janet. Thimo 12 mũraini wa 24, kĩrĩkanĩro kiugaga guoko kwa mũndũ ũrĩa wĩ kĩo nĩkuo gũgatuĩka gwa gwathana. Ta igui mũthikĩrĩria wakwa. Guoko kũrĩa Thimo 12 mũraini wa 24, maandĩko maugaga guoko kwa mũndũ ũrĩa wĩ kĩo. Nĩkĩo maandĩko mauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 5 mũraini wa 12 atĩ nĩ nganina ũrogia ĩ ume moko-inĩ makwa. No nĩguo ndoka gũtangatha mũthikĩria wakwa ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, tũrĩa Ngai atũraga muoyo, atĩ moko maku nĩ manyitirwo. Kaima. Ũreciria nĩ andũ aigana wa Janet mambĩrĩirie gwaka Nĩ mwako wao ũkĩnyitwo na morogi? Ũreciria nĩ andũ aigana mambĩrĩirie process ya gũthiĩ na mbere maũndũ-inĩ, no marĩ o njĩra-inĩ? Wa Janet, ndĩrauga atĩrĩrĩ, moko ma andũ acio makĩnyitwo na hinya wa ithitũ, na hinya wa mĩthaiga, na hinya wa ũrogi, na mahinya ma machinia. No ndoka kuga matu-inĩ, mũthikĩrĩria, nĩ kũrĩ Ngai Kwĩna Ngai. ũrĩa wakwambararirie kĩgongona kĩa morogi. My goodness. Akiuga maya moko nĩ twamanyita. Hĩ, kiuga moko maya reke tuone ũrĩa megwĩka. Na kaĩ ũguo noguo kũhana, mũthikĩrĩria wakwa? Ĩa tũkoretwo tũkĩrutanĩria, no kwĩrutanĩria gwitũ gũtirĩ kũndũ kũrathiĩ. Tũkoretwo tũgĩetha, no na nginya kũrĩa tũretha gũtirĩ kĩndũ kĩronekana. Ũmũthĩ tũrĩa Ngai atũraga muoyo, ndĩraigua Ngai akiuga hĩndĩ nĩ nginyu, mũthikĩrĩria wakwa, nĩgetha moko maku mohorwo. Ndĩrarĩria moko ma milionea, no ũmũthĩ andũ aya mahana burĩ. Ndĩrarĩria moko ma andũ marĩ atongoria, no moko mao ma gũtongoria nĩ manyitirwo. Ndĩrarĩria andũ moko mao marĩ moko ma gũcokanĩrĩria indo, no ũmũthĩ gũtirĩ gũcokanĩrĩria rĩngĩ, tondũ ona gĩa gũcokanĩrĩria hatirĩ. Hatirĩ ma. Kai. Hĩ. Nĩ ũndũ wa ũrogi. Ona gĩa gũcokanĩrĩria wa Janet hatakĩrĩ. Hatirĩ ũrogi. Nĩ tondũ wa ũrogi. Ũrĩa Wa ũninĩte. Janet, ũreciria nĩ andũ aigana manyitaga mbia na moko mao? Matinyitaga rĩu. Ũmũthĩ matinyitaga. Ũreciria nĩ andũ aigana marĩ na yandi cia mĩtũkaya mendagia? Ũmũthĩ ũngĩrwo ũyũ nĩwe wendagia ngari, ndũngĩtĩkia, tondũ moko make nĩ mohirwo, moko make nĩ makundĩkirwo. Ndoka gũtangatha tũrĩa Ngai atũraga muoyo, tiramakania ũrogi ũrĩa ũrogetwo naguo nĩ wa ikundo cigana. Yes. Thimo 5 mũraini wa 6, mũthikĩrĩria wakwa, kĩrĩkanĩro kiugaga wĩteithũre ta thia. Hĩ, ta igui maandĩko marauga wĩteithũre ta thia moko-inĩ ma mũguĩmi. Maandĩko makauga wĩteithũre ta kanyoni gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegia. Ũguo nĩ kuga atĩa, mũthikĩrĩria wakwa? Thĩ ĩno nĩ ĩrĩ aguĩmani. Noigua thĩ ĩno nĩ ĩrĩ aguĩmani. Maguĩmanaga. Aya maguĩmaga mĩtũrĩre ya andũ. Nĩgetha mamenyite. Aya maguĩmaga moko ma andũ. Nĩgetha mamanyite. Aya maguĩmaga ũhoti wa andũ. Mamanyite. Ĩ, wa Janet, nĩ wanyita ũguo? Aya nĩ aguĩmi. Aguĩmi. Ta thikĩrĩria Ayubu 21 mũraini wa 23. Yes. Wa Janet, maandĩko marauga mũndũ ũmwe rĩ egũkua ena hinya wake wothe. Ngai. Ena hinya wake wothe. Taigui maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na itete ciake ciyũrĩte iria. Itete kũiyũra iria nĩ kuga ũyũ nĩ mũirĩtu wakua, akua na akua atarĩ ũngũ. O ũguo ma. Mũirĩtu mũthaka. Hey! Mũirĩtu nyarari. Eni mwega. Nĩ akua. Ũikarĩte wega, wĩna ndonyi nyingĩ na njega. Nĩ akua. Wĩna njerũmi na thenya. Nĩ akua. Ayubu 21 mũraini wa 23, kĩrĩkanĩro kĩrauga mũndũ ũmwe egũkua ena hinya wake wothe. Maandĩko marauga na egangarĩte na mĩthirimo yake ĩrĩ mĩigũ, ũngĩ agakua itete ciake cihũrĩte iria. Ĩtagwo effect ya witchcraft. Kai, itete ciake cihũrĩte iria hau. Ndakwĩra ũyũ akua atarĩ muonge. Kai. Na nĩ wũiru wa mũnina. Nĩ Na wũiru- ndakwĩra nĩ ũrogi. Nĩ ũrogi wahũthĩka na wũiru. Ohetwo naguo akerwo ũyũ ndarĩ hĩndĩ akahika. Ohetwo na ũrogi akerwo ũyũ ndagetwo mami ũngĩ akerwo ũyũ ndagetwo baba. Ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa tiramakania no wakwambararĩirie kĩgongona kĩa ũrogi na kĩa morogi. He nĩ mwambagĩrĩria no mũtirĩkagĩrĩria. Ĩma. Kai. Taiguo ũguo wa Janeti. Nĩmambagĩrĩria. Paulo akĩarĩria andũ a Galatia ameririe atĩrĩrĩ, Ngai. mwarogirwo nũ? Inyuĩ Agalatia aya. Akĩgu. Inyuĩ Agalatia. Mwarogirwo nũ? Nĩkĩ gĩatũmire? Ĩ, maũndũ marĩa mwambĩrĩirie na roho Mwarĩkĩrĩria na mwĩrĩ. Akĩmera mwarĩkĩrĩria na mwĩrĩ. Mũndũ amenyaga nĩ mũroge na kĩ wa Janeti? Twĩre. Mũndũ amenyaga nĩ mũroge, ona kanitha ũmenyekanaga nĩ mũroge, nĩ kwanjia wega andũ makarĩkia ũru. Biacara ĩmenyekanaga nĩ yarogwo na kĩ? Kai, twĩre baba. Nĩ kwanjia wega Karĩkĩrĩra ũru. Ĩkarĩkĩrĩra ũru. Gĩthomo kĩa mwana kĩmenyekanaga nĩ kĩroge na kĩ? Nĩ kwanjia wega, na kwanjia wega nĩ kuga namba ĩmwe na igĩrĩ na ithatũ. Hĩ, kũrĩ andũ manjagĩrĩria wega no matirĩkagĩrĩria wega. Taigua mũthikĩrĩria wakwa harĩa hothe ũrĩa ngwenda gũgũtangathĩra na gũkũrathĩra ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ we nĩ ũkwambĩrĩria wega no rĩkĩrĩria wega. Yes. Nyũmba yaku nĩ ĩkwambĩrĩria wega Nĩ na rĩkĩrĩria wega. Gĩthomo kĩa mwana waku nĩ gĩkwambĩrĩria wega kĩrĩkĩrĩrie na wega. kĩrĩkĩrĩrie wega. Kũrotuĩka Ona guo. kĩhiko gĩaku Hey. Ĩ, Ĩni. nĩ gĩkwanjia wega Na kĩrĩkĩrĩre wega. Na kĩrĩkĩrĩrie wega. Sure. Ũtongoria waku nĩ ũkwambĩrĩria wega na ũrĩkĩrĩrie wega. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mambĩrĩrie wega makarĩkĩrĩria ũru? Tondũ nĩ marahũrĩrwo ũrogi, nĩ marahũrĩrwo andũ a kũmanina. Ũmũthĩ ngwenda gũtangatha, mũthikĩrĩria wakwa, tiramakania nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩkĩ Aha. wambararĩirio Igũrũ rĩaku. Igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Gĩkĩ nĩ gĩa gũkũnyita moko maku. Ndĩrarĩria andũ mwarĩ mũtongoria mawĩra-inĩ ma moko no ũmũthĩ wĩ mũndũ wa kũiguĩrwo tha. Ndĩrarĩria andũ marĩ na ũhoti wa Ngai thĩinĩ wao wa kũnyita matũũra na kũmatua ma Ngai. Ndĩrarĩria andũ ũtukũ wa ũmũthĩ moko manyu marĩ na ũhoti wa kĩrĩa muoya igũrũ gĩkoheka. Ĩma. Igwa Janet, nĩ wamenya mutho oyaga moko na igũrũ? Ma. Amoya na igũrũ ũguo, kĩrĩkanĩro kĩrauga Ithiraeli rĩgatoria. Taigua ũguo, kũrĩ andũ moko manyu mahana ma mutha. Gũtiramakania kana mũkũmoera werũ-inĩ, wamoera werũ-inĩ maĩ no mekũgĩa, irio no cigũka, no gwathire atĩa? Moko macio nĩ manyite na mĩthaiga, no mothe ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tiramakania no manyitĩte, tiramakania nĩ hinya ũrĩkũ manyitĩte, no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo na ũndũ wa iaka rĩa maguta. Taigue mũthikĩrĩria wakwa, na ũndũ wa iaka rĩa maguta, Isaia 10 mũraini wa 27, maandĩko maugaga naguo mũtĩ wa ngingo nĩ ũkaunĩka nĩ tondũ wa ũrĩa ũhakĩtwo maguta. Ngwenda kũrekereria ihaka rĩa Jehova, mũthikĩrĩria wakwa, igũrũ rĩa mũtwe waku. Wenda kũrekereria ihaka rĩa maguta igũrũ rĩa moko maku. Ũrĩa ũtũraga arũaga na moko maku, ũrĩa ũtũraga arũaga nawe, akauga ũcio nerutanĩria, ũcio ndarĩ kũndũ arathiĩ. Wa Janet, twĩ matukũ-inĩ marĩa andũ angĩ nginya matuĩtwo marĩtwa metagwo kasibure. Ũyũ nĩ burĩ. Kasibure nĩ kuga ũyũ nĩ wĩra wa tũhũ. Ndangĩteithio na mũciĩ Ona ũyũ. wona akĩendia mananathi, ũyũ nĩ wĩra wa tũhũ. Ona wona akĩendia matumbĩ ma ngũkũ ma mũcamũro, Nĩ wĩra wa tũhũ. Ũyũ nĩ wĩra wa tũhũ. Ũyũ no aimanire Ona na wona gũthoma. agũrana, ũyũ nĩ wĩra wa tũhũ. Aimanire na gũthoma. Ona wona gĩko rĩa reka, ũyũ nĩ wĩra wa tũhũ. Na tiga gwĩciria ciugo icio, mũthikĩrĩria wakwa, waragĩrio ũkerwo kĩrĩa gĩothe wathiĩ gwĩka nĩ gĩa tũhũ. Tiga gũkuaga ciugo icio no hũthũ. Sure. Hey, hey. Ciugo cina hinya wacio. Ciugo ciumĩte Mũndũ ũrĩa rũrĩmĩ-inĩ. ũkwarĩirie ndakwarĩirie wakwarĩrie. Na Wanjaneti twagĩrĩire kũmenya nĩ kũrĩ andũ ũrogi wao ũkoragwo kanua. Ũrogi ũkoragwo kanua. Hey, ũgakoragĩrĩria mũndũ ũcio nĩ akũroga, nĩ aroga nda yaku, nĩ aroga mũtũrĩre waku, nĩ aroga tĩri waku, nĩ aroga mahiũ maku, nĩ aroga rũciaro rwaku na ũndũ wa ciugo cia kanua. Rĩu gũtiramakania nĩ ũrogi ũrĩkũ ũyũ. Mika 5:12 kĩrĩkanĩro kĩauga nĩ nganina ũrogi na ndĩũrute moko-inĩ maku. Ũcio wakũnengerire mbeca ndoge. Wajaneti no aigua ũguo. Acio makũneire mbeca ndoge. Acio makũnengerire mbeca ndoge. Tondũ ona mbia nĩ irogagwo ũkanengerwo. Ikĩrogagwo. Ũgathira. Wajaneti ũreciria nĩ andũ aigana mahoirwo cenji biacara-inĩ ciao, na kĩu gĩgĩtuĩka nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mawĩra mao gũthira. Wareheirwo mbeca nguũ, nawe ũkĩmũnengera mbeca ciĩna muoyo, agĩkũgarũranĩria gĩkuo kĩa mbia, nawe ũkĩmũnengera ciaku iria ciarĩ na kĩrathimo gĩaku, nake agĩkũnengera ciake iria ciarĩ nguũ, na kuma hau moko maku makĩũma ta ihiga. Mama, ui, nduonaga ona kĩ. Nduonaga ona kĩ. Mũndũ wathũkũmaga. Mũndũ wathũkũmaga. Rĩu Wanjaneti ũiguaga mũndũ akiuga Biacara. rĩu niĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta. Ngai. Ũrĩa wothe ingĩona, ũrĩa ciona nĩ andũ aigana Wanjaneti magunĩkĩte na mĩrũrũngano ĩno. Thaa ici. Karĩ kwenda. Ma. Hey! Kwenda. Ararũngana mũndũ warĩ na biacara yake. Mũndũ warĩ na biacara yake. Ĩgĩthira. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũrarigwo ĩrathira ĩthire ya andũ. Mĩrũrũngano. Tondũ thikũ icio nĩ twarĩa na nĩ twanyua na nĩ twahũna. Karĩ kwenda. Ũgakoragĩrĩria mũndũ wethũkũmagĩra indo ciake. Ũmũthĩ onetha ndonaga. Mũndũ wacokanagĩrĩria indo ciake. Ona icaria itionekanaga. Ndatangatha ũmũthĩ mũthikĩrĩria In Jesus' wakwa. name. Ũrĩa ũnyitĩte moko maku amarekie. Aromarekia. Hey! Ũrĩa ũnyitĩte nda yaku na mĩthaiga amĩrekie. Amĩrekie. Ũrĩa ũnyitĩte tĩri waku na witchcraft arekie. Arekie. Ũrĩa ũnyitĩte rĩtwa rĩaku na mĩthaiga arĩrekio. Arekie. Hey! Ũrĩa wanyitire project ĩyo yaku Wanjaneti kotoĩ kũrĩ andũ maitire mahiga make. Ũmũthĩ mahiga matũraga thĩ, angĩ magĩita mũthanga nĩgetha make. Mbura ĩkiura wothe ũgĩthiĩ na kĩguũ, ugaga no ũrahoya, no ũrahoya. Rĩu mũthikĩrĩria ti kũhoya ũrabatara kũhoya, rĩu nĩ kunangĩrwo ũrabatara unangĩrwo. Igongona ciorogi igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku, rĩu nĩ kunangĩrwo ũrabatara unangĩrwo. My goodness. Igongona cia mĩthaiga. Wajaneti ndauga kũrĩ andũ matũraga maiguaga indo irathiĩ mĩrĩ-inĩ yao ciĩtagwo witchcraft. Ũkaigua ũngĩ akiuga na mũtwe wakwa rĩ, njiguaga indo irogĩthiĩ. Ndakoma. Ũkaigua ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, ona nda yakwa rĩ, Njiguaga ĩgĩthiĩ kĩndũ. njiguaga ĩgĩthiĩ kĩndũ. Njiguaga kwĩna makũmbũrũ ma mahiga. Ũngĩ ũkaigua akiuga atĩrĩrĩ, magũrũ makwa na makinya makwa rĩ, njiguaga ngĩthecathecwo. Ũngĩ ũkaigua akiuga atĩrĩrĩ, ona ũtukũ rĩ, ngomete na ndĩ bedroom-inĩ yakwa rĩ, njiguaga ta tũkomete na mũndũ ũngĩ, na hĩndĩ ĩyo ndĩ woika. Nĩ tondũ wake mũthikĩrĩria wakwa, tondũ nĩ wambararĩrio igongona cia nduma. Mika 5:12 kĩrĩkanĩro kĩauga nĩ nganina ũrogi na ndĩũrute moko-inĩ maku. Ndoka gũtangatha ũmũthĩ tũrĩa Ngai atũraga muoyo, hĩndĩ nĩ nginyu nĩgetha moko maya mohoro. Amen. Tũnini ũrogi. Tũnini ũrogi. Mika cigana? 5:12. Atĩ nĩ tũkanina ũrogi. Maandĩko marauga nĩ nganina ũrogi ũmũthĩ na ndĩweherie moko-inĩ maku. Wanjaneti ũmũthĩ tũkwenda gũtangatha kũrĩ moko mataranyitaga mbia na nĩ mekũnyita. Hey, kũrĩ moko matarakaga na nĩ megwaka. Kũrĩ moko mataracokanagĩrĩria na nĩ megũcokereria. Kũrĩ moko momĩte ta ihiga no mothe Ngai nĩ aroka kũmahoria. Tiramakania ũnyitĩtwo na ikundĩko cigana. No tũrĩa Ngai atũraga muoyo, tuoka gũtuanga ikundo icio, tuoka gũtuanga ikundo icio. Ngai arogũkĩrĩria hau ũrĩ. Kĩrĩkanĩro kiuga ona rĩo thinĩkanĩtie ũkagwa. Ũkauga nĩ kuoyanagwo. Na nĩgetha wĩtĩkie nĩ tũranina roho ũcio, nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũrakwĩrorera araiga mũhunjia nĩ niĩ ũrarĩria, ndungata ya Ngai nĩ niĩ ũrarĩria, maũndũ mau mothe ũraria maragerera mũciĩ wakwa, maũndũ mau mothe ũraria maragerera biacara yakwa, maũndũ mau mothe ũraria kwĩna indo irathiĩ mwĩrĩ-inĩ wakwa, maũndũ mau mothe ũraria njiguaga nyamũ ithiaga mwĩrĩ wakwa tarĩ nyoka. Oh, yes. Ai. Ona ũmũthĩ kwĩ mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ, sorry, kwĩ mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ. Thaa ici. Ona araroria Ngai mũrarĩkia mũthiĩ kũ? O nĩ ũguo. Arora thaa kona mũtigĩte ndagĩka 30. Ona angĩ magĩthamirio rĩrĩ. Mũrathiĩ kũ thaa ici ma? O ũguo. Mũtikara kare. No ti kwenda gwake. Ti kwenda gwake. Na thĩinĩ gũtirĩ thayũ. Oye. Gĩtanda gĩtirĩ thayũ. Ona ũngĩ wĩna mbia nyingĩ mũno. O nĩ ũguo. Ndarĩ thayũ. Mbia ingĩkĩgũra ũrĩrĩ na ngondoro. Ndarĩ thayũ. No itingĩgũra toro. Ndĩrenda ndagĩka cigana ũna 10 tũcokererie nawe na ũmahe namba ya thimũ. Thank you. Nĩgetha mũndũ wĩ harĩa akorwo agĩikia SMS yake kwĩ ndungata ĩno. Thank you, Angĩkorwo Jesus. kwĩ maũndũ ta mau ũragerera, tũgĩcokereria. Tũmaunange mothe wa Nĩ Janet. tũkũmaunanga. Thĩinĩ wa Nĩ rĩtwa rĩa tũkũhoya. Amen. Nĩ tũkũruta ũira rũciũ. Hallelujah. Atĩ Reverend Gatune ararĩ gũkũ. Hallelujah. Na he maũndũ marekĩkire. Amen. Mahe namba ya thimũ. 0724 493 208. Mĩcokere kahora. 0724 493 208. Mĩcokere rĩngĩ. Tondũ ndĩrenda magũtũmĩre message. Hallelujah. Mũndũ ũragerera mathĩna ta mau. Tũmaunange. Mũndũ ũraigua atĩ mũciĩ wakwa ndũrĩ thayũ. Thank you, Jesus. Wĩra wakwa nĩ wathirire. Nĩguo. Biacara yakwa nĩ yanyitirwo nĩ Moko ũrogi. momire. Twatwarĩirwo kwa ũrogi. Moko maohirwo. Mũirĩtu warĩ ũhike. O nĩ ũguo. Ai. Hĩ. Mwanake warĩ ũthi rũraya. Ko taraigua Janet maandĩko marauga atĩ mũndũ ũmwe egũkua na hinya wake wothe. Ngai akue. Agakua na Na hinya. agathikwo. Mbĩrĩra-inĩ. Na andũ magathiĩ mathiko mwanake wa mĩaka 32 na 28. Ĩ ũreciria mbĩrĩra imeretie andũ aigana? Mbĩrĩra imeretie itonga Mbĩrĩra cigana? ũreciria cina ũtonga wĩigana atĩa? Iheo nĩ cigana mbĩrĩra imeretie? Na ikuũ ici ti cia Ngai wa Janet. Ũraigua mũndũ nĩaimagara athi Naikuru. Agĩcoka. Agathira. Ũrogi. Arĩa muohetwo naguo tuĩkangĩke. 0724 493 208. Mĩcokere rĩngĩ rĩrĩa tũhoe. 0724 Yes. 493 Yes. 208. Hurũka hau ndagĩka tu ithano tũcokererie. Wow. Etagwo Reverend Gatune twĩ nake. Ndagĩka icio ndakũhe nĩgetha ũkorwo wamũtũmĩra message mũkorwo mwaranĩria nake na ndũkamũhũrĩre, mũtũmĩre message tondũ thaa ici e studio ndangĩoya thimũ. Nĩ ũru mũno arĩa mahũraga thimũ mũndũ e studio. Ĩĩ, mũtũmĩre SMS nĩgetha akorwo akĩhoera mathĩna mau mothe ũngĩkorwo ũkĩgerera. Reverend Njuguna, Ngai arokũrathima wa kuma kũrĩa Kayore. Reverend Njuguna, my brother, ĩĩ, mũhunjia nyendete mũno. Asante sana na ũgakĩnjĩra mweri 29 Martin wa Janet tũgakorwo hamwe nawe. Ĩĩ, ũthoni, ũthoni, ũthoni ũgĩtwara mbũri. Asante sana. He mũndũ ũgwĩtagwo, Fauli ne kũrĩa Naikuru. Ekugĩte Martin wa Janet, namba ĩrĩa ũratũmĩrwo, ĩĩ, Mbũri. Ĩtagwo mbũri. Kana Kana kĩondo. Kana kĩondo. Ĩĩ, atumia nĩo matũmaga ũtana. Ũcio ti Faulina. Faulina nĩ wa ũtana. Oh, mũtumia atũmaga ũtana. Atũmaga ũtana. Nake mũthuri atũmaga mbũri. Yes. Ĩĩ, mũtumia ndũngĩtũma mbũri. Mũtumia ũtũmaga ũtana. Ũkaiga atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ũcio ndamũtũmĩra ũtana wakwa. Yes. No kũnyuo soda. No kũnyuo tũmaĩ. Yes. Andũ no moke marĩe irio. Ĩ, kana nĩ atĩa? Yes. Yes, na namba ĩrĩa ũngĩtũma, supporting yaku kana uge kĩondo kĩa Martin wa Janet ũgĩthiĩ kũrĩa Matangi, kũrĩa Kiambu, harĩa Kimbo. Yes. Na ũrĩa ũkahota gũka oke tũgacemania harĩa Rainbow. Stage ya mbere nĩ Rainbow. Kwambĩrĩria thaa inya hau ũguo Rainbow Resort o haha Ruiru ũgoka. We ũroria namba nĩ ĩno nĩ 0727 228877. Ndĩmĩcokere. Nĩ 0727 228877. 0727 228877. Ĩyo namba nĩ yakwa niĩ Martin wa Janet. No wahũrĩra thaa ici ndingĩkĩmĩoya, No waikia supporting yaku nĩ gũkorwo ĩkĩnginyĩra. Asante sana. Tũtigĩthire kanini mũno nĩgetha tũnengerane ngiri magana maigana? Matatũ. Magana matatũ na no ndagĩka nini mũno. Baby number nĩ 919155, baby number nĩ 919155, akaunti ya kĩrĩ K ũtũme 99 niĩ na nĩngũkũmbũre ngiri magana matatũ. Ũguo geria mũnyaka ũcio tũtanathiĩ. Tũrĩkĩrĩirie, ndagĩka icio citigarĩte nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Ũngĩgeria maita merĩ, matatũ, mana, ũgerie maita merĩ, matatũ, mana, we wahota ndahota gũkũhũrĩra thimũ na ngũrie we nĩwe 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 ng'ania, nĩwe Wanjikũ, nĩwe Wairimũ. Tageria mũnyaka ũcio wĩ thĩinĩ wa paybill number ya 919155, akaunti nĩ K. Maita maingĩ maingĩ korwo wageria wa gũtuĩka mũhotani, niĩ na nĩ ngũikĩrie ngiri magana matatũ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ, ndagĩka icio tigarĩte ndagĩka ta 24. Tũgĩcokereria ngũkorwo ngĩethana na mũhotani wa ciringi ngiri magana matatũ, paybill number 919155, akaunti nĩ K, na kwĩna bonus ya ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ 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 ĩrĩ. Asanteni sana inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega kũrĩa Naikuru, kũrĩa Nyandarua, Laikipia, ona kũrĩa mũico wa reri, kũrĩa Nyanyukie, kũrĩa Nyanyukie ngona andũ nĩ aingĩ mũno, ona Murang'a, thank you very much, ona kũrĩa Kahuro. Gũkũ ndungata ya Ngai ĩno ĩhunjagia twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, Reverend Gatune, andũ arĩa makoragwo kũrĩa Murang'a town na arĩa mamwendete, eh? Tũganaga nao makaiga ĩ tũkenaga mũno rĩrĩa watũrehera Reverend Gatune ũmũthĩ e haha, ona kũrĩa gwĩtagwo Kĩandutu. Mũrĩ waca Murang'a andũ etagwo gacocoro keho e Kĩbereke. Tiga kĩbereke, nĩ ngũririkana gatũra kau gatũra we. Mathuri. Atigana kũu we. Ĩĩ, nĩ gaturi. He mũndũ wa gweta haha gwĩtagwo gaturi. Haya. Ĩĩ, gatũra gũtirĩ itherũ. Ĩĩ. Getagwo gaturi. Cithiaga itarĩ na andũ. Kũu getagwo gaturi na ũngĩigua kĩrĩa ciorogi nĩ aramenya. Cithiaga itarĩ tondũ na itũra rĩu kĩharũ, eh? Kahuro. Mũrĩo mũrĩo wa nda. Eh? Mũrĩo wa nĩ nda. kwa mwecimu ĩtagwo mwecimu wa Ndĩndĩ Nyoro. Yes. Ĩrio ĩyo ũngĩigua kĩrĩa ciorogi aha nĩ aramenya ũrĩa aroiga. Haya, thank you. Nĩ egũcokereria na message na nĩ egũcokereria na mahoya. No ngũririkania onani Martin wa Janet wĩkĩre rũgambi rwĩtagwo kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, nja-inĩ ciaku ngũka na ũgocie nako kanua gakwa kaiyũire ngatho tondũ ũrĩ wega ũmenye nĩ ngenete, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Ta wĩcirie marũgũ rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku magakũhũrĩra mama kaigua rwĩmbo ta rũu atĩ kwaria ma Ngai ma tũtwaranĩte nawe wega mũno, kwaria ma mwathani ĩ mwaka ũyũ wothe mũgima tũtwaranĩte nawe wega mũno. Rwĩmbo rũrũ wĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha arata aku makaigua rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Na wekĩra andũ a 10 ithaa rĩrĩ rĩa thaa ici nginya thaa 7 tũrahe andũ o mũndũ ngiri ĩmwe ĩmwe ĩmwe. We wĩ mĩtambo-inĩ thaa ici na ndũrĩ ũrageria mũnyaka ũcio, tageria ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash, star 811 star 335 332 hash, na nĩgagũkombora ciringi ngiri ĩmwe andũ 10 ithaa rĩrĩ. Message ĩyo njikĩria kwĩ namba ya 0723 328846. Message ĩyo mĩikie haha kwĩ namba ya 0723 328846. Mwerekera wakwa muonererie tũcokererie na rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ, na Reverend Gatune nake acokererie na message na kũhoya. Nja-inĩ ciaku ngũka na ũgoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho ndona rĩ wega ũmenye nĩ ngenete, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash, wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Thank you Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you. Thank you mũndũ gwĩtwo Paulo wa kuma kũrĩa Kirinyaga, asante sana na ũgĩthirie Bishop Maina na ũmwĩre twĩ hamwe mũno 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 na arĩa othe mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Thank you arĩa mũraikia message kwĩ namba ya 0723328846. Wewe wekĩra rũgambi rũu, eterera ciringi 1000 na wewe ũtegũgĩkinyĩrwo ndũkanegene ndũkanegene tondũ weka ũguo ĩ nĩgetha a support ministry ĩno. Akĩrĩ guo. Weka ũguo nĩgetha ũni support. Yes. Ũguo tondũ tũrahe andũ 10 geria mũnyaka tu, no arĩa tũgũgĩikĩria nĩo megũkinyĩrwo nawe ũtegũgĩkinyĩrwo ũcitete tondũ wĩ hau nĩgetha ũni support. Ndakwĩrwo kũhihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash, star 811 star 332 hash, nayo message ĩyo ũnjikĩrie kwĩ namba ya 0723 328846. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maumio ũkombo-inĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ orogi ona moka ĩ kana meke atĩa, kĩgongona no kĩo gĩgũtũkũra ũkombo-inĩ. Ĩ no kĩo kĩrĩtũkũra ũkombo-inĩ. Gũtiramakania arogi maigĩte atĩa, gũtiramakania andũ makoretwo makiuga atĩa, no kĩgongona kĩarũgama mbere yaku, ihoya rĩrĩa tũkũhoya haha, arogi othe ndiramenya nĩkĩ kũrathiĩ ndarama na kuu ũguo mũndũ wĩtwo mbũrũthi harĩa ndagĩka cigana botige kũhũra kikio. Yes, mũrogi o wothe ũngĩkorwo wĩna ũru o wothe, ĩĩ no ũrogi nĩ ũkaga haha Saudi ĩno ũkore rĩu nĩ aigua ambĩrĩrie kũigua nĩ marahoerwo. Nĩ athiĩ na kũu. Nĩ athiĩ na kũu. Ambĩrĩria kũreharehaga thĩna. Arĩa aigua atĩ kwĩna mahoya ambĩrĩrie caitani Twamũtunya mata. Tũkũmũtunya mata na tũmwĩre we ndũrĩ na we ndũrĩ na ndũrĩ na kĩrĩa ndũrĩ na gĩtagwo atĩa, ndũrĩ na hinya na ndũrĩ na ũhoti, tũgũkanyangĩrĩria thĩ na tũkũhihinye na tuoye mata mau. Ĩ na tũmahinyĩrĩrie thĩ ka tondũ Ngai etagwo Ngai. Yes. Yes, na kamũiria taboria sound ĩyo yagĩrĩte tondũ ndiramenya nĩkĩ ndarama yagĩthiĩ kuona mũtige gũkĩhoria sound hau nĩgetha tũgakorwo tũgathiĩ na process ĩrĩa yagĩrĩire. Twahihinya nĩ rwĩmbo tũgagĩthiĩ kenege nĩ ũguo nĩgetha arĩa merere makĩigua ũhoro ũcio. Haya, asante sana, thank you. Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũtungatĩri coko harĩa nĩ ngwendaga tũine nyĩmbo igĩrĩ no nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte haha reke twambe tũthiĩ na mbere na kũrora message iria ndakorwo ndatarĩria. Nĩ ndaiga andũ matume message igĩrĩ kana ithatũ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa andũ arĩa makoretwo makĩnina cioneki cia andũ, matoretwo nĩ roho wa ũrogi, makoretwo makĩnina andũ. Ngai witũ arotũma matome mũthenya wa ũmũthĩ. Mũchungaji, microphone onayo nĩ ĩraria hihi? Aha, ti microphone-inĩ ya mũtungatĩri. Haya, mũtungatĩri ndikĩũĩ kana nĩ hau ũguo nĩ ũmĩhoririe na hau ũguo nĩ rĩu nyamũ ici ciakĩtwo na moko ma andũ. Mũrore ndũkamake, twĩ haha ũguo nĩ tondũ wa maũndũ mothe tũtigĩrĩre nĩ mega na sound ĩno noyo tũkĩinaga nayo o gũkũ no rĩmwe nĩ ĩthiaga nĩ ĩyo ni my brother ũgwĩtwo Mbũrũ ũguo no kũmĩhihinya harĩa ũhihinyaga nĩgetha yarie nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũhunjia. Asante sana, thiĩ na mbere na kũrũmĩra message. Ndagĩka icio itigarĩte reke njokere baby number ya arĩa maratũikĩria ciringi 99, arĩa maratũtũmĩra ciringi 99 baby number 919155. Ũratũikĩria ciringi 99 baby number 919155. Geria mũnyaka ũcio nĩgetha tũgĩcokererie ndagĩka icio itigarĩte ndagĩka nini mũno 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 ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca baribari ciringi 300,000 na ngũkũhũrĩra thimũ kũrie wĩ mwena ũrĩkũ wĩ kaunti ĩrĩkũ na nĩkĩ ũreka maũndũ marĩa mothe awĩriragĩria. 300,000 no ũtuĩke mũhotani. Baby number mwerekera wakwa mekĩrĩre hau nĩgetha makorwo makĩririkana nĩ 919155. Baby number nĩ 919155. Akaunti nĩ K ũgatũma 99 niĩ na niĩ ũgeterera ciringi 300,000 na kwĩna baby kwĩna bonus ya ciringi 20,000 o mũndũ, kwĩna bonus ya ciringi 20,000. Ndikĩũĩ kana microphone nĩ yoka wega. Haya, no tũgĩthiĩte na mbere na mbere. Asante sana na Kenya mbengeithia andũ erĩ ndĩrona magĩtũma gũkũ. Mũndũ gwĩtwo Pastor Ann Lawrence, Ngai arokũrathima na agwĩke maũndũ mega. Ũgakĩnjĩra ha ngwetanĩra igongona rĩakwa rĩa ha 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 ha. Asante. Igongona rĩa Ann Lawrence tũgacokia ngatho mũthenya wa Sunday ĩrĩga. Na njokie ngatho kwĩ mũheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege Honorable no warĩkirie gwĩkinyia na tũgĩkena mũno mũno mũno. Ona Honorable Riz Nä twakenire må no må no MCA wa kå rä a Kinyona onawe warä kuo, thank you very much. And Pastor Ann Lawrence agagĩcokia ngatho mũno mũno arĩa othe mekinyirie mũthenya ũcio wa Sunday ĩrĩga, thank you very much. Na atungatĩri arĩa othe mwatungatire igongona rĩu, bishop ũrĩa wa mũrire, my sister ũgwĩtwo Pastor Ann Lawrence, Ngai aromũrathima, na aini arĩa mekinyĩtie ona ahũri biacara, Ngai aromwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo, asanteni sana. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo etagwo ena mũndũ ũngĩ wĩ haha, message nĩ nyingĩ mũno. Reverend Njuguna, nĩ ngũgwetete yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Maina kuma kũrĩa Makenji, asante sana. Koigi from Nyeri ũgakĩnja tuko tune sana. Hi man of God, Ngai aromũrathima nĩ wĩra wanyu mwega, Ngai aromwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Wiri Ndambĩri kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, ndona nawe nĩ wekĩra rũgambi, asante sana, tũkũgeria mũnyaka ũcio. Reverend Resbon, Ngai ũgwĩke maũndũ mega, mũrĩhie kuma kũrĩa Emmanuel Kangari, thank you very much. Mũndũ ũgwĩtwo Nelson Mburu kuma kũrĩa Kĩandaruma ũgakĩnja tuko tune sana. Ben Captain, ndĩnakuona sana sana, thank you my brother. Ndathoma message icio nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra ndungata ya Ngai ũguo, tafadhali angĩkorwo microphone yũkire wega, angĩkorwo hatirĩ ngĩmũnengere ĩrĩa ĩrakĩaria, time ĩyo tũtigarĩte nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere. Susan Muthoni, Ngai agwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Mũndũ ũngĩ wĩ haha etagwo ho aretwo the message nĩ nyingĩ mũno nĩkĩo ndĩrarora haha. Reverend Tresia thuo kuma kũrĩa gwĩtagwo Ndumberi gwakĩnja tuko tune sana, Ngai ũramũrathima na mwĩke maũndũ mega. Mwangi wa Kafurora kuma Mambasa, asante sana. Joyce Fundi, Ngai gwĩke maũndũ mega. Senior Pastor Joyce Fundi, Ngai gĩkũrathime na gwĩke maũndũ mega. Bishop Jane King'ori, bado nakuona uko tune sana mam, tunakugoja na tunakupenda, na ũgakĩnjĩra nĩ ũraririkana mũno mũno mweri 29 kũrĩa Matangi, ĩ kũrĩa gwĩtagwo Matangi, thank you. Arvis, Ngai gwĩke maũndũ mega. Ndikiuga microphone ĩyo nĩ ĩrakĩaria tondũ ĩyo ĩngĩ nĩ yakũrehera gathĩna, ndũkamenye, ndũkamake, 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 karibu sana. Asante sana. Ha, arogi. Arogi wa Janet. Nĩ maceraga. Nĩ maceraga. Ĩ, na nĩkĩo ũrona na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ Jehova nĩ arahũke nacio thũ cinyagane mũno. Na reke ngwĩre ona rĩu mũthikĩrĩria wakwa, tũgĩthiĩ kwĩharĩria nĩgetha tũhoe, ũyũ noguo ũhoro ũrĩa ndĩrenda kuga na gũkwarĩria, atĩ ona rĩu tiramakania, maandĩko maugaga magoka na njĩra ĩmwe, no Ngai nĩ akamaharagania na njĩra mũgwanja. No mothe maroharagana, message nĩ nyingĩ mũno wa Janet haha. Tathoma igĩrĩ arĩa nyamũ makwarĩria. Iria cingĩrĩte haha rĩu nguga atĩa wa Janet? No ũthome igĩrĩ tondũ tũkũmereirie ũguo. Nĩ tũkũmereire. Na tondũ nĩ twamahe namba nĩgetha makwarĩrie rĩ, angĩkorwo he mũndũ ũrathĩnio kana he mũndũ ũraiga o kaũndũ. Rĩu haha he mũndũ ũrauga atĩrĩ wa Janet, yes. na nyamũ iria ciĩ haha nĩ cikinyĩte ta 400. Nĩ njega, nĩ kuga twĩna eroreri. Nĩ kuga atĩ twĩna eroreri. Arori nĩ mĩmirioni mamirioni. Ĩĩ, kũrĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũgongo wake rĩ, Igwe. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ. Bas. Ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ, biacara aigaga igĩthiraga. Kai, igwe ma. Ĩ, nĩ waigua ũguo wa Janet? O ciugo iria ũkwaragia. Ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, mũndũ wao rĩ, aumire oro ũguo agĩthiĩ athiĩte Kĩrogwo. Na Gĩkĩrio na ũrogi. ndacokire. Ũrogi. Maya akĩrĩ mo maũndũ marĩa tũraria wa Janet, karĩ maũndũ ma itherũ. Ngai augĩte mũtikanareke mũrogi mũndũ wa nja atũre. Arokua. Na tũrauga atĩ mũrogi, mũthikĩria witũ, atĩ nĩ mũũru kũrĩ mũici. Mũrogi. Tondũ mũici agũtunyaga mbia, no mũrogi agũtunyaga ũhoti ũrĩa Ngai augire atĩrĩ kũrĩ Isiraeli thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 8:18. Ngai erire ciana cia Isiraeli atĩ Mutha akĩmarĩria amerire, mũtikanariganwo nĩ Jehova Ngai wanyu ũrĩa ũmũheaga hinya wa gũthondeka ũtonga. Tugaga nĩ kũrĩ ũtonga na nĩ kũrĩ hinya ũrĩa ũthondekaga ũtonga. Mũici atunyaga mũndũ ũtonga, no mũrogi atunyaga mũndũ ũhoti ũrĩa ũthondekaga ũtonga. Na rĩu nĩgetha ngĩrĩkĩrĩria wa Janet, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai mambararĩrio igongona cia morogi rĩ, Hey, nacio igongona icio cininagwo na kĩ? Ininagwo na wandũ gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, nao magathiĩ makuĩte indo ciao makarutĩra Ngai arĩ magongona. Na ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Marakia, nĩgetha mũthikĩrĩria wakwa ũnyite wega na ũmenye tũgũithagia na tũkaharagania magongona ma morogi kũhĩtũkĩra indo citũ. Rĩu rĩ, wa Janet, reke njuge kiugo kĩmwe kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu oro haha 3 mũraini wa 8. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, ũrwekĩrwo ndirũ. Ndirũ we mũrogi ũyũ. Hey, ũrwekĩrwo ndirũ nĩ arĩa mekagĩra mĩthenya ndirũ. Ũcio tũtingĩhoya Kĩrĩkanĩro one. gĩkauga arĩa moĩ kwarahũra nyamũ ĩrĩa ĩtagwo rĩwĩthani. Rĩwĩthani. Rĩu ũyũ nĩguo wĩra wa ũrogi na arogi wa Janet. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, ũrwekĩrwo ndirũ. Hey, ici akĩrĩ cio tũreta ũrogi na mĩthaiga na ithitũ. Hey, maandĩko marauga ũrwekĩrwo ndirũ nĩ arĩa mekagĩra mĩthenya ndirũ, acio moĩ kwarahũra nyamũ iria ciĩtagwo rĩwĩthania. Ũmũthĩ mũthikĩria wakwa, tũgĩthiĩ kũhoya, ngwenda gũkwĩra tũrĩa Ngai atũraga muoyo, tiramakania ũrĩa warũgamire mũtũrĩre-inĩ waku akiuga moko maku marogĩa ndirũ. Tiramakania ũrĩa warũgamire mbere-inĩ ya biacara yaku akiuga biacara yaku ĩrogĩa ndirũ. Tiramakania ũrĩa warũgamire mũgũnda-inĩ waku na ciugo-inĩ ciaku cia ng'ombe na cia ngũkũ akiuga kũgĩa ndirũ. Ũmũthĩ ũrogi wothe wa ndirũ tũkwenda kũũharũrũkia. Tũkwenda kũũharũrũkia Kũũnina. Na kũũnina. Arĩa othe maigire ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ, acio maugire ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ, na makiuga ndũrĩ ũrĩa ũhana, na makiuga ndũrĩ ũrĩa ũtariĩ. Angĩ makiuga gũtũra ũgiritaga gwaku nja, angĩ makiuga gũtũra ũgiritaga gĩtanda-inĩ, angĩ makiuga ndũgethamba. Ĩwa Janet, ngoto ĩyo na kũrĩ andũ matethambaga. Athiaga na gĩko. Athiaga na gĩko harĩa hothe athiĩ, reke ngwĩre. Na nĩ kũrogwo arogirwo. Na nĩ kũrogwo arogirwo, akĩohwo, akĩrwo we maĩ ũrĩmonagĩra rũĩ kana ũrĩmonagĩra mũberethi-inĩ, no ndũgekinyĩria mũgongo. Ũrogi ũrĩa wothe ũraria igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, mũthikĩrĩria wakwa, witchcraft ĩrĩa yothe ĩraria igũrũ rĩa ciana ciaku, mwambagĩrĩria wega no mũtirĩkagĩrĩria wega, mwambagĩrĩria mwĩna hinya no mũrĩkagĩrĩria mũtarĩ na hinya. Hey. Mũthiĩte. Mũthiĩte wa Janet, ũgakoragĩrĩria andũ nĩ marikĩra mathira o rĩmwe. Ĩ wa Janet, no igũ ũrĩa maandĩko marauga atĩ ũrwekĩrwo ndirũ nĩ arĩa mekagĩra mĩthenya ndirũ. Ũmũthĩ tũraharagania magongona maya ma morogi. Tũramaharagania Arĩa mothe. maugire ũgũtũra wĩ muohe, cioho ici tũkwenda gũcituanga. Wa Janet, taigui maandĩko marauga atĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 58 mũraini wa 8, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, marotweka o ta ndinoho ũrĩa ĩtwekaga ĩgĩthiaga. Marotuĩka o ta ndinoho. Gũtweka. Ũrĩa ĩkagĩrwo cumbĩ. Ĩ ĩno igua atĩ marotweka. He cũcũ witũ wonaga ndinoho nja ĩ, kamĩkĩra cumbĩ, ĩgatuĩka hau. Atĩ ĩgatuĩka oro ũguo. O ũguo. Rĩu arogi wĩra wao rĩ, maingĩragia nginya maica ma mũndũ na mũtũrĩre wa mũndũ ndinoho-inĩ. Aiya. Hĩ, na nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ marotweka ta ndinoho ũrĩa ĩtwekaga. Taigui wa Janetia, kũrĩ mũndũ wambagĩrĩria no ũrĩa athiraga athiraga kĩndinoho. Kũrĩ mĩciĩ yambagĩrĩria wega no ũrĩa ĩrĩkagĩrĩria ĩrĩkagĩrĩria kĩndinoho. Ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa, tiramakania nĩ ũrogi ũrĩkũ ũyũ ũtũraga ũkũnyitĩte, tiramakania nĩ ũrogi ũrĩkũ ũyũ ũtũraga ũnyitĩte andũ anyu, no ũmũthĩ tondũ matu-inĩ kwĩ Ngai, arogũteithũra moko-inĩ ma arogi. Ma Ngai, oi Jehova. Arogũteithũra moko-inĩ ma arogi. Arĩa makũrumire. Ngai aroteithũra mbia ciaku moko-inĩ ma arogi. Ngai aroteithũra nda yaku moko-inĩ ma arogi. Ngai aroteithũra tĩri waku moko-inĩ ma arogi. Wanja nĩ ti ũreciria nĩ andũ aigana matũraga na ngari ngaraci. Na nĩ njerũ. Ngaraci. Na nĩ njerũ. Na nĩ njerũ. Hĩndĩ ĩrĩa ĩtathũkĩte ĩkagũthwo. Hĩndĩ ĩrĩa ĩtagũthĩtwo Janeti maĩ makahiũha ĩkarega kũruruma. Ndakwĩra o rĩrĩa wona gatiribũ kega O rĩrĩ. gagũtwara andũ na ikuru Karie gacamoka. Ha, ndakwĩra ngari ĩkarũgama ĩkahana ta ĩkuĩte kĩimba kĩa Western. My goodness. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũrogi. Na nĩ ũrogi. Wĩkire gĩko kĩu. Ndakwĩra mũndũ ũcio erirwo we nĩ ũrĩonaga no ndũkarĩa. Ũcio nĩguo wĩra wa ũrogi wa Janet. Nĩ ũrĩonaga. Mũndũ eragwo nĩ ũrĩonaga Ndũkarĩa. no ndũkarĩa. Ĩno ũcio mũthikĩrĩria wakwa warũgamire mbere yaku akĩng'ethera mũtũrĩre waku na nyũmba yaku na andũ anyu akiuga nĩ mũrĩonaga Kai. no mũtikarĩa. No ũcio. Noyo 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 ũmũthĩ ndĩrahoya Ngai arahũke we wambagĩrĩria mawĩra magĩthiraga ndĩrahoya Ngai arahũke we wambagĩrĩria maũndũ makĩharaganaga wanjanĩtio haha ona he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ ahikĩte mĩciĩ ĩtano Ĩtano tu. Kai. akiumaga gũtirĩ kũndũ agwataga Atũrĩte orũrĩte. Ndĩrakwĩra hana ũguo Ndarĩ kũndũ arũgamaga. Na mũndũ na ndĩrakwĩra mũndũ ũyũ wendete kũhika ũrĩa ũtoĩ No ndahikaga. No erirwo atĩrĩrĩ gũtirĩ kũndũ ũkenyitĩrĩra. Reke ngwĩre mwana witũ ũtukũ wa ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Mathayo 15 mũraini wa 13 maandĩko mauga nake Jesu akiuga kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo nĩ Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ gĩkamunywo. Ũrĩa wakũhandĩire morogi macio nĩ twamamunya. Ũrĩa wakũhandĩire maruo ma mwĩrĩ nĩ twamamunya. Ũrĩa wakũhandĩire kĩeha na ndiro twaimunya. In Jesus name. To maandĩko marauga kĩrĩa gĩtahandĩtwo nĩ Ithe witũ nĩ gĩkamunywo. Ũmũthĩ tũkwenda kũmunya maruo maya, tũkwenda kũmunya kĩeha gĩkĩ, tũkwenda kũmunya mathirĩ maya. Gũtiramakania mũgarũranĩirio mĩtũrĩre maita maigana. Wanjanĩti ta igui kũrĩ andũ magarũranĩirio mĩtũrĩre maita maingĩ. Kai. Mĩtũrĩre yao nĩ mĩgarũ. Kwĩrĩ moko mũkona mũtũrĩre ũhana wa ng'ombe. Oi Kai. Rĩngĩ ũkamũkora mũtũrĩre ũhana wa ngui wa Mefiboshethi. Oye. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ ũkamũkora na mũtũrĩre ũhana wa nyamũ. No ndemenyaga. No ndemenyaga. Macakaya 5 wa Janeti mũraini wa 2 maandĩko maugaga igai ritũ ithuĩ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ rĩgarũranie. Kĩrĩa arogi magarũranagĩria andũ mĩtũrĩre yao. Mũndũ warĩ atuĩke mwarimũ agatuĩka mũici, mũndũ warĩ atuĩke ndungata nene ya Ngai agatuĩka ikanga. Ũmũthĩ inyuĩ mwagarũranĩirio maũndũ manyu na maũndũ ma nduma. Tũkwenda gũtangatha ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, magongona macio magwe, magongona macio magwe, magongona macio mahehenjeke. Na ũmũthĩ woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Wĩtware. Kwĩ mũndũ watũrĩte handũ mĩaka 38. Ndakwĩra. Ta igua ũguo wa Janeti mĩaka 38. Ĩma. Ũrogi no ũgũtũrie ruo-inĩ. Ũrogi no ũgũtũrie kĩronda-inĩ. Ĩma. Ũrogi. Ũgũtũrie kĩronda-inĩ. Ũcio atũraga Nginya andũ harĩa. makauga wĩna kĩronda kĩhana kĩa waceke gĩtahonaga. Ũcio atũraga hau mĩaka ĩyo yothe. Mĩaka 38. Ta igua mũthikĩrĩria wakwa, mũrogi no agũtũrie njaga-inĩ. Jehova Ngai. Mũrogi no agũtũrie gũtukanĩrwo-inĩ. Mũrogi no agũtũrie ngũngũni-inĩ. Mũrogi no agũtũrie ndutu-inĩ. Ndũthamaga handũ. Mũrogi no agũtũrie kĩeha-inĩ. No mũthĩ tũrĩa Ngai atũraga muoyo. Kũrĩa guothe ũrogi ũraria maica-inĩ maku. Tũkwenda kũũhehenja. Kũrĩa guothe ũrogi ũraria. In Jesus name. Famĩlĩ-inĩ yanyu. Yes. Kwenda kũũhehenja. Ndĩra tũhoe ndungata ya Ngai rĩu. Amen. Tuoe ihinda tũhoere mũndũ ũcio ndagĩka ĩmwe tu. Hallelujah. Nawe wĩ hau wĩtĩkie na ũnyitanĩre na ndungata ĩno ya Ngai tũkĩhoya. Onawe ũrona ka wĩ mwega mũno wĩhoere. Onawe ũrona ka maũndũ maku marũgamĩte mũno. Mũrogi ũcio netha ndakanakũnyite, ndakananyite ciana ciaku. Hallelujah. Ndakananyite mũciĩ waku. Hallelujah. Tũkĩhoya. Ũguo akĩrĩ Ĩtĩkĩra guo mũndũ wa Ngai. kũingĩra kĩgongona-inĩ. Na nĩ twacokia ngatho. Mĩhũre mehe namba rĩngĩ. Namba yakwa muthikiriria wakwa nĩ 0724 493 208. Mĩcokere rĩngĩ. 0724 493 208. Na Ona kũrĩ- Janet ngiuge nĩ wega nĩ andũ aya Eh. maratũgũrĩra gĩkombe kĩa maĩ. O kwĩna mũndũ ũraikia sadaka. Ĩni. Andũ aya matibataraga kwĩrwo. Aya nĩ andũ a Ngai. Na andũ aya nĩ a Ngai. Aya nĩ a Ngai Nĩ moĩ ũrĩa- umĩte kũraihu o kũrĩa kahuro. Makĩũĩ. Na igongona rĩu waruta kwĩ mũndũ ũtaroĩ. Kwĩ mũndũ ũtaroĩ njĩra ĩyo. Kwĩ mũndũ ũtarĩ mathĩna mau aragerera. Kwĩ mũndũ ũratangĩkĩte he kaũndũ amenya. Na amenyera Kameme TV. Angĩaga gũcokia ngatho nĩkĩ? Thank you, Ona we wĩ Jesus. hau ndũikĩrie mũndũ wa Ngai. Ũmwĩtĩkĩrie tu ũmwĩre mũndũ wa Ngai ũcio nĩ mũhothi. Ona gũtirĩ igongona rĩtarĩkaga na kĩndũ. No uge igongona rĩ ndaruta rĩa ũmũthĩ nĩ rĩa ndungata. Hallelujah. Hoya ndungata. Reke tũhoe mũthikĩrĩria wakwa gũtiramakania magongona marĩkũ maya ma nduma no tũkwenda kuga maharagane na mage hinya. Ngai ithe witũ, we ũtũraga igũrũ mũno, twagũtĩĩa, twakũneneria na twakũgatha tondũ we nĩwe ndũmba itũ ya ihiga. Thengio nĩ gũtũhotithia kwaria ciugo ciaku ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Ndacokia ngatho na ndakũnenehia. Thengio Ngai nĩ tondũ wa kambuni ĩno ũromĩra.